gutungata muthenya wa umuthi reke rwimbo koinira muthenya wa umuthi rukorwo rwikero kiega Mwathani rukorwo rwi munungo mwega mbere-ini yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩrata rũcinĩ rwa umuthi ndahoya ũnjigue Mwathani ndahoya ũthikĩrĩrie Baba ndahoya ũnyonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩrata rũcinĩ rwa umuthi ndahoya kũiguo nĩwe Ngai ndahoya ithaithano rĩrĩ Ngai kinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku ndahoya ihoya rĩakwa Ngai rĩkũiguo nĩwe Ngai ndahoya waigue ihoya rĩrĩ ndahoya ũnjigue Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ Ngai ithaithano rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ igwĩke nĩwe oi Ngai witũ rũcinĩ rũrũ igua mathaithano maitũ igua mũkayo witũ Ngai igua kĩrĩro gitũ Mwathani oi tũiguĩre tha Ngai nĩtwahoya tũthikĩrĩrie reke maitho maku Ngai matwerekere Jehova maitho marorete irĩma-inĩ marorete na kũrĩ we Jehova marorete kũrĩ ũteithio witũ ũngiuma ũteithio witũ ndũngiuma kũrĩ aciari ndũngiuma kũrĩ arata aitũ ndũngiuma kũrĩ arĩa Mwathani tũtindaga nao na ũteithio witũ na kũrĩ we oi Jehova Ngai tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ igua kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ igua kĩrĩro kĩa mũthuri ũyũ kĩa mwanake ona mũirĩtu Ngai ona mwana mũnini Jehova ihoya rĩrĩa twarũgamia mbere yaku nĩtwahoya tũigue Ngai nĩtwahoya tũthikĩrĩrie nĩtwahoya tũririkane nĩtwahoya Jehova wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũririkane Ngai ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkae gũtũhĩtũka Mwathani ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũkie athuri aya Ngai ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũkie atumia aya ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũkie anake na airĩtu ona ciana nini Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩra Ngai ndũkahĩtũke Mwathani ndũkahĩtũke Jesũ igua kĩrĩro gĩakwa Baba igua kĩrĩro gĩakwa Jesũ igua mathaithano makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩra Ngai njigua Mwathani njigua Baba ũgĩcerera andũ Mwathani ona niĩ ndahoya ũnjerere cera gwakwa Mwathani cera ngoro-inĩ yakwa cera mũtũrĩre-inĩ wakwa we mũthakaria wa mĩtĩ ya mũtitũ ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũthaitha Ngai tũthakarĩrie mĩtũrĩre itũ tũthakarĩrie Mwathani thakaria biacara citũ thakaria ihiko citũ thakaria bamĩrĩ citũ thakaria wĩra waku Ngai ũrĩa tũraruta tũthakarĩrie in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus ĩra Ngai tũririkane Jesũ tũririkane Baba tũririkane in the mighty name of Jesus wendo nyite guoko ũcio mũriganĩtie nake wendo nyite ũcio mũriganĩtie nake guoko nyite ũcio mũriganĩtie nake guoko hallelujah nyite ũcio mũriganĩtie guoko in the mighty name of Jesus were Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya Ngai ĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana ũyũ tũnyitanĩte nake mwĩre Ngai kaũndũ ĩra Ngai amũririkane ĩra Ngai amũhotanĩre ĩra Ngai amũrũgamie ĩra Ngai atwarane nake ĩra Ngai we wiki we nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga hotanĩra ũyũ tũnyitanĩte okorwo nĩ ũmũĩ mũgwete rĩĩtwa rĩake ĩra Ngai amũteithie ĩra Ngai amũteithie ĩra Ngai amũteithie in the mighty name of Jesus oi Ngai witũ reke tũkũmenye we na tũmenye maũndũ marĩa mothe wĩkaga we wĩ Ngai ũtaigagwo itherũ we wĩ Ngai witũ cothereria andũ aya Mwathani maririkane Mwathani monekanĩre mahotanĩre Ngai oi Ngai witũ hotana mbara ciao in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus mahe hinya wa gũthiĩ na mbere
mahotani waku Papa, in the mighty name of Jesus. They knew I could go on a guy, what to you tanete moko, Toniana Kigo gonna get moko in the Maku, let Wahoya Hotani Waku, let Wahoya Tayo Aku guy, let Wahoya Jehovah guy, where we give on a near, as the reaping go, in this altar everlasting go, as the fire more than it, as a consuming fire, in this altar, oh God, what to you tanete moko, Takanita wa priesthood, Toniana Kigo gonna get guy, what the need of it to Amatine, you are the consuming fire, consume every other agenda, consume every other goal, consume every other sacrifice in this altar, in the mighty name of Jesus, God of Elijah, God who answered by fire, set down your fire, ento rapo repazika, reke repazanda, riparaka yanda, reke te rebazia, in the mighty name of Jesus. Come and do what only you can do. You are a consuming fire. You are a consuming fire. Consume every other plan of the devil. Consume every demonic city. Scatter every plan of the devil. In the mighty name of Jesus. Metogotoria de todo vegaito. Metoreito ne kogashera. Aduriane me kogashera. Atinia ne me kogashera. Anakena ile turashana nini. Ne me kogashera todo vegai. In the mighty name of Jesus. Let Wagotea. Let Wakobararia guy. Let Wakonana here. Where we can guy. Where we can watani. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name of everlasting Father. Let Wakonana here guy. Let Wagotea. Let Wagokumia. Let Wagokumia. In the mighty name of Jesus. They don't make you walk. When you come out, you go. Where a guy never had. Era guy to never got guy. Never got Jesus. Tumurakanwaga kwere guy never got. Mare hario kinyete wewe guy. Mare hario kinyete negwo kogwa ku guy. Ado magwete na gayo kario kamenyerera. Ado ne mahurokete ne yokde muoyo. Era guy tu never got Jesus. Never got guy. Dena hinya wa mwere muthenya wa umuthi. Ona getide kwatia dena hinya mweru. Ona mwathani kogetia atia. Nenyonete guoko gwaku. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ hinya mwerũ. Nĩ wega nĩ thayũ mwerũ. Nĩ wega nĩ hinya waku Ngai. Nĩ wega wĩnyitagĩrĩra ngoro yakwa. Na nĩgetha ndĩkainame. Ona ĩngĩinama nĩ ũmĩtiraga rĩngĩ. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Jesũ. Nĩ wega gatũrũme ka Ngai. Receive for the glory. Receive for the honor. Receive for the adoration. In the mighty name of Jesus. Where nĩ wega Ngai. Nĩ wega Jesũ. Nĩ wega gatũrũme ka Ngai. Nĩ wega Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku. Ta kanitha Mwathani. Na harĩa tũkinyĩte. It has taken your hand. It has taken your strength. It has taken your power. Receive for the glory. Receive for the honor. Receive for the adoration. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God. Blessed be the name of everlasting Father. Thank you, Jesus. Nĩtwagũtĩĩa thiĩ na mbere nako. Goca Ngai thiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Arĩ na ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ ũkombo-inĩ. Na kũhĩtũkĩra guoko kwa Musa. Nĩarutire ciana cia Isiraeli. Nĩngoretwo ngĩona mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Atĩ agayanirie iria. Ciana cia Isiraeli igĩkĩra. Igĩkinya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria. Na ciondo ciao iria ciamarũmĩrĩire. Agĩcirindania maĩ-inĩ ma iria. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Hinya wake nĩ mũingĩ ma. Gĩcoka kĩnĩ kĩrĩ hinya. Nĩwe tũrathathaiya rũciinĩ rũrũ. Twoka kuga etagwo Ngai. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ũthamaki wake nĩguo ũrĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũngĩ wothe. Rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩ igũrũ rĩa marĩĩtwa mangĩ mothe. Jesũ twoka kuga wĩ Ngai. Wetagwo Ngai. Wetagwo Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ. We worship you, our God. Thank you for your goodness, Lord. We worship you this morning. We glorify your holy name. Hallelujah, Jesus. Wetagwo Ngai, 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 Ngai.
Yeah.
Worship you this morning. We glorify thy holy name. Father, you are mighty God. We worship you, King of our glory. The Tuagote Agaito. Don't you like up to the Nagaito? Don't you like up to the Naganagai? Jehovah Matugi. Yotote Gai. The Toto Tushana Siakugai. Rosiana Wakugai. Muroni Wakueteta. Tuhago Kogadeliagai. Tuhakuga Nawangela. You told me your Tola di Metagai. You told me Mamma Mamma. You know the family Sitogai. You la di Metana for the Vitogai. You told Tabula. You told Tabula Gaivito. I'm a Kalavashina. We are here to worship you, God. We are here to shed our tears of joy before you. Lord, you have done great and marvelous things into our lives, oh God in heaven. We exalt you, God in heaven. On the we worship you. We worship you, King of our glory. We worship you, our Father. We worship you, King of our glory. You are worthy to be glorified. Blessed be your holy name. Yeah. The Tuagotea Gai. The Tuagotea Gai. The Makage Kaloge Gai. So the Leria Siana Siakugai. Siatumiana Siaduri. Anakana ile to Papa. Malahira Golosia Beleakugai. Yatomine Mamenyeta Navio Giota Comata Idola. Navio Giota Comalo Elagai. Navio Giota Comahanokia Ruine Baba. Oh God of mercy, may your presence come down in this praise. May your anointing overflow in this praise, O King of our glory. May your people be set free, O God in heaven. May the power of the Holy Ghost move in this house, O Lord of God of heaven and earth. Deliver your people, set your people free. May they receive the fresh anointing of God to make them move on in this journey. In the mighty name of Jesus, we exalt you, God. We worship you, God in heaven. We worship you. We worship you. Hallelujah. Nagai Guatalenya Adena Moka Galakadi Tohelo Kwehina Guetalale Giletanye Okay Walande Yelanie Nagai Guatalenya Adena Moka Galakadi
ona ndwage matige hokeka one haki tinelane malume yekikwe hoka kinyawa maradi watwira jelaili aile itunde cholodadi okebe chokia na duga okiana bia rohu halole koigwa mwana wangu otige hoteka eo jayaga ile mande ihuwa kanyoide tena hida oh deshade yo jayaga mara itage hota hallelujah yo toyaga gaito yo tohonokagia ihokanio-ine yo totaitholaga Jehova moko-ine ma thũ citũ nĩ ũrathimaga mĩtũrĩre itũ Ngai tũngĩkira atĩa twĩ mbere yaku Baba tũka kuga we nĩwe ũhonokanio witũ Ngai we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ ũtuoyaga Ngai ũgatukua ciande-inĩ ciaku Ngai ona rĩrĩa tũrona maũndũ ta maritũhĩte ona rĩrĩa tũrona thĩ ta ĩkinyĩte mũico we nĩwe ũkaga Ngai ũkariũkia mĩhoko itũ Ngai na nĩkĩo twĩ hakuga atĩ wĩ Ngai witũ ũhonokirie Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ twĩhota kanitha kuga atĩrĩrĩ nĩtũhonoketio ũkombo-inĩ ithuĩ tũrĩ oho na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũkumie rĩtwa rĩaku kũrĩ bũrũri wa kĩĩranĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ haleluya pigia Yesu kofi pigia Yesu shangwe na vigelegele pigia Yesu makofi angĩkorwo nĩ ũramenya wewe muohore orera Ngai waku rohe in the name of Jesus hallelujah Mwathani Jesu akumio no nginya wehe hinya we thĩinĩ wa Mwathani nĩgũkorwo ũrĩ mwena witũ nĩ makĩria ma ũrĩ against us in the name of the Lord Jesus Christ we are chosen generation we are royal priesthood we are the people of God we have no need to fear our God is a God he is a faithful King he is able to deliver us from any situation we might find ourselves in he is a good God may we praise him with joy and gladness pigia Yesu makofi hallelujah hallelujah godogeithia ũcio mũriganĩtie nake geithia ũcio ũriganĩtie nake atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ ta wĩhe hinya Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ hallelujah mwĩre ta wĩhe hinya Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ mwĩre ta wĩhe hinya Ngai gĩtĩ-inĩ uma hau gĩtĩ-inĩ uma hau ũrĩ ndonga hau thutha rora ũcio ũtanageithia geithia andũ atano geithia andũ atano mere mwarĩ wa ithe witũ wĩhe hinya nĩgũkorwo Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ hallelujah amen hallelujah amen. Our God is a mighty God our God is a faithful God oh, he never fail ndarĩ ahoteka ndarĩ ahotwo angĩkorwo nĩ ahonokirie cia Isiraeli-rĩ nĩ atĩ ũguo atangĩka ũmũthĩ nĩ atĩ ũcio atangĩkĩra hey hallelujah he is a faithful God we bless his holy name let's go hallelujah tũgoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ ithatũ hallelujah hallelujah tũgoce Ngai within 15 minutes nĩgetha tũikare thĩ tũigue maũndũ macio mangĩ me mbere itũ hallelujah amen Dina gekeno ngoro-inĩ yakwa ekũgĩa ndũma na mũthamaki tũgereke
You are
maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sikuwa na kazi, amenipa kazi. Ninayo sababu ya kumjua Yahweh. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sikuwa na mali, amenipa mali. Ninayo sababu ya kumjua yeye. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu Anajitetea. Bwana maishani mwangu. Aya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya twende. Aya twende. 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 Aya. Shangwe na vigelegele. Twende. Twende. Furahia. Haya, zunguka, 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 zunguka penye ulipo. Zunguka, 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 zunguka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, inua. Inua Yesu, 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 inua. Shangwe, vigelegele. Hey. We worship you, our God. We praise you this day. For it's no one like you, God. Hey. Haya, turukia Yesu sasa. Luka, lukia, luka, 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 luka. Kainagera kai wakwa. Kainagera kai wakwa. Ndiye. Kainagera kai wakwa. Ndiye. Matuko makwa mote. Kainagera kai wakwa. Ndiye. Kainagera kai wakwa. Ndiye. Kainagera kai wakwa. Matuko makwa mote. Takologera kai wakwa. Ndiye. Kologera kai wakwa. Kologera. Kologera kai wakwa. Matuko makwa mote. Kai wakwa ne bonane. Kai wakwa ne bonene. Kai wakwa ne bonene. Ndiye. Matuko makwa mote. Atako balaria kai wakwa. Wabaladia kai wakwa. Bala. Wabaladia kai wakwa. Matuko makwa mote. Kai wakwa ne kehati. Ndiye. Kai wakwa ne kehati. Ne kehati. Kai wakwa ne kehati. Hallelujah. Matuko makwa mote. Tologera kai wito. Tologera kai wito. Kologera kai rito. Tologera. Matuko makwa mote. Aya, toka, luka, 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 luka. Shangwe na vigelegele. Tola kai monana. Ai monene kai ore kolaga. Lenenate. Tola kai monana. Ai monene kai ore kolaga. Lenenate. Tola kai ole hija. Ai monene kai ore kolaga. Lenenate. Tola kai ole hija. Ai monene kai ore kolaga. Lenenate. Tola tohano kagia. Ai monene kai ore kolaga. Lenenate. Tola torodio kagia.
Oh, hallelujah! You and guys, you're there. Nataka tufumbulishe ika. Haya mokoma kuna igoro. Era mwadhani ya igorea. Roho yote imewekwa internet ya shetani katika hii kanisa. We are here to declare, we are feeling the Lord. Come. Inajifanya ni malaika wa Mungu, lakini ni malaika wa shetani. Today you don't have any power in this church. Thank you, Lord. Mwadhani, hore na hinya na wadhani, hore na hinya na wadhani. Roho wavyo tagereire, kiboko na inegeke. Netuwa alitali ya mbele, netuwale alitali ya kere, netuwale alitali ya gatatu, netuwale alitali ya kana, ya gatano na ya gatandatu. Nalioni ya Mungu wa chale, umevendo wale tuwale ya Yesu. Mwadhani, hinya wakune monene, hinya wakune wakorogama, watire hinya onomogete ya hinya waku. But today, togosaga yori otonaga muoyo, togosaga yuhena hinya, togosaga yuhena maodo manene. Osio niwe toina magirira, osio, osio, tayondoa. Jina la Yesu Kristo. God, take over in this church. The Spirit of the Lord, take over in this church. Thank you, guy. Thank you, mwadhani. Wendewe totugataga. Na turago tugatira kuno mothe. Tinyama tukumegoka. Turago tugata izarere. Na izare ureki. Thini wale tola Yesu Kristo. Tukogosha. Na tokwa bararia
In the name of the Lord Jesus we pray. Amen. Haya, pigia Yesu Bwana makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twarikanire ni uguo, no ndukanjike uguo. O we guoko iguru gwaku uguo wike uguo wike uguo. Ngai ni mwega. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Haya, thank you muno. Ndukambe guikara thi. Twi second service niwe guharirie meciria maku na ngoro yaku. Niyo turenda kuingira nyambe ndimunyite ogethe-ini wa second service ni yambiriirie na no irathi na mbere. No mbere ya uikarite thi ri ni ngwenda tu ugeithio ucio muriganetie umwire atiriri wira mugeithio mwire wira ndumugeithio mwire wira ndumwire ruta wira mwire ruta wira mundu wa Ngai na wira to wira na wira to ki egutire hindi uga mundu ucio ni andutira wira muru koguo wira to ki no urute wi no wira to wi wira to wira ukienda guikara wega guku thi no ri wagire kuruta wira wa Ngai neguo ucoke urute wira waku no ucoke urute wira wau ate wau wandu nituranyitana twarikanira wira to wira no ukienda guikara wega guku thi ri wambe urute wira wa Ngai ucoke urute wira waku no ucoke urute wira wau wandu hau ni hega wira wa Ngai wira wandu na wira waku ni sawa sawa wira wa Ngai tiguo tukiri muthenya wa umuthi itiguo wira waku ni kuma Jumatatu nginya ri nginya Jumamothi naguo nigetha uikare wega na andu no nginya uthie maundu-ini ma andu nigetha riria ukamabatara na umagwike atia koguo ni wega tugire ku balance muture na mwena ucio na nigetha maundu makoro mari ki mari mega wihure rohi no coke uikare thi. Haya hihi ni undu wa mugeni njitagwo Elder Isaac na ndira mutongori githomo muthenya wa umuthi na nduka haha kumurehera matangatho no mbere ya matangatho ni ngwenda kunyita ugeni mundu wothe thiini wa kanitha uyu tukoragwo rungu rwa Archbishop witu Bishop JJ muhure iruhi rwega niwe tutungataga rungu rwake na Madam Bishop hara muhure iruhi rwega onake na maundu magakorwo mari mega ni undu hii wa mugeni tukoragwo twitaga priesthood na second service yambagia thaa 4 nginya mathaa maria turihotithio ni Ngai na nio turi muthenya wa umuthi na ni ngwenda mundu wi hau arugame agikorwo rita riaku ria mbere guthoma na ithue agikorwo rita riaku ria mbere itikira tukurugama na maguru maku agikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithue no twende gugutambura na no twende gukunyita ugeni agikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithue tuone ko muthi hatiuma ithuothe ni wenyeji chairman auga ni mugeni thengio Ngai akiri o mwega sade ni magagiuka twina mugeni hare uguo muhure iruhi rwega karibu sana guku priesthood ni twendete ageni muno ni ungiageithio wega uria tugeithagia ageni geithio wega ni uria muriganitie hau na gukaribishe wega geithia mugeni ona ngimwika ati ni njitikirie yo iyo ni hoere ni Reverend Sir James bas iyo ni itikirite no tungiuma ngeti ndwagio ni gwika uguo ni sawa sawa no guku ni hega thengi muno na Ngai amurathime ni wega tu appreciate atungatiri aitu matongoretio ni Bishop Samuel ari haria muhure iruhi rwega ndikwiriga ndakena ni gukuona na Ngai akurathime twina atungatiri aitu mahure iruhi rwega me haria uguo praise to matongoretio ni leader wao witagwo Mercy ndigakihitie niguo hari ni hongereire kindu okay no ni tuguthio hureri Mercy ruhi rwega kana Mrs Pastor Charles ni wega guo na Elder aitu ni makinyite muthenya wa umuthi mahure iruhi rwega na tuli andu tutaririkanaga metagwo security
matura kuria nja mabangaga ngari citũ matũroragĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ wega nao tũma appreciate na rũhĩ wega na nĩgetha makĩigue marĩ wega na nĩ tũrĩ andũ angĩ maikaraga harĩa igũrũ kaingĩ nĩ mariganagĩra technicians aitũ nĩ marutaga wĩra mwega harĩa igũrũ nĩ wega tũmatambũre na tũmahũre rũhĩ rwega na nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega nĩ tũkoragwo na service gatagatĩ ka week kana midweek services muthenya wa Tuesday tukoragwo na service ya atumia na macemanagia gũkũ muthenya wa mathaa ma thaa 11 matongoretio nĩ Chairlady although kana leadership ya Deborahs kiu nĩ kĩũngano gĩa atumia nĩ makoragwo na service ya muthenya wa Tuesday aikorwo wĩ mũdibora kana mũtumia oro wothe kana mũyuthi oro wothe kana no wĩtĩkĩre gũka na nĩgetha mũkorwo mũrĩ hamwe nao muthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na service ĩtagwo Gethsemane yambagia kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ koguo nĩ wega ĩyo ĩkoragwo ya kila mũndũ oro wothe no oke muthenya wa Wednesday nĩ ũndũ wa kũhoya gatagatĩ ka wiki to wega gwetagĩrĩra Sunday nĩ wega weekdays rĩmwe ũgoka ũka refresh na nĩgetha maũndũ magakorwo marĩ mega koguo nĩ wega muthenya wa Wednesday ũgetĩkĩra gũka mathaa ma thaa 11 na Ngai nĩ agũkũrathima muthenya wa Aramithi tukoragwo na service ya youth matongoretio nĩ chairman wao no ihinda rĩrĩ nyambire kũhana ũguo no leadership ya youth ĩkĩrĩ kuo koguo nĩ wega Thursday Aramithi youth yothe mũndũ wothe mũyuthi mũgetĩkĩra gũkũ kuma thaa 10 gũka gũkũ kuma thaa 11 na nĩgetha mũgaikorwo na service yanyu muthenya wa Friday naguo tukoragwo na service ya Gideon kana nĩyo ya athuri tutongoretio nĩ chairman witũ arĩ ha mũhũre rũhĩ rwega na angĩkorwo no icio ciũkaga maita merĩ mweri tũtiũkaga Friday ciothe athuri tũkaga maita merĩ mweri Friday ya kerĩ na Friday ya mũico wa mweri na tondũ Friday no tũrathiĩ nĩyo ya mũico wa mweri 28 athuri othe tũgacemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mathaa ma thaa 11 na nĩgetha tũhote gũcokeria Ngai ngatho na tũkĩmenyithia mabataro maitũ na mũthenya ũcio wa Saturday ũgakorwo ũbuatĩte athuri othe tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Orojoro Rock kana tiguo kwa mbũrũ nĩkuo tũgathiĩ gũcera athuri othe Saturday tũgacemania Nyandarũa kũu nĩkuo tũgakorwo kwa mbũrũ wa base wa guitar nĩ tũgathiĩ gũcera kũu na nĩ atũharĩrĩirie kĩndũ koguo nĩ wega athuri mũthuri wothe etikĩre gũkeyumĩria mũthenya ũcio na Ngai atuĩke wa kũmũrathima praise team nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega praise team haro nĩ mũtũtwaraga wega ona rĩrĩa ndĩ harĩa thutha tondũ nĩho kaingĩ ngĩthomagĩra maũndũ mothe nĩ makorwo marĩ mega nyĩmbo nĩ njega na nĩ mũtũtwaraga wega koguo na nĩ maramenyithia mũthenya wa mweri 30 kana tiguo Sunday nĩ eroka praise team nĩ magakorwo na street worship ĩrĩa marugũririe na nĩ ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega nĩ maramũria mwĩtĩkĩre tu kũnyitanĩra nao ĩwe ĩngĩ yarĩ njega ndiarĩ ho na ndaiguire mbũrũ akĩmĩgana mbũrũ nĩ amĩgocire kana ndũkũririkana mbũrũ agĩtũhe ũhoro ũcio agĩtuonithia ũrĩa yarĩ na ũritũ na ngwĩciria noguo yakĩrĩ koguo nĩ wega Sunday twĩtĩkĩre kumĩra na tũnyitanĩre na praise team witũ na tũmahe support ĩrĩa mangĩbatara onakorwo nĩ ya kĩmbeca kwĩyumĩria na nĩgetha maũndũ mothe makorwo marĩ mega magakorwo harĩa Naivas ngwĩciria nĩ harĩa Kahawa West hau nĩho tũgakorwo kuma Sunday kuma thaa 10:30 thengiũ mũno na Ngai amũrathime mũgetĩkĩra gũka Steve ũrĩa wĩrĩga gwĩka ũhiki haha Sunday ĩmwe hĩtũku nĩ aramũcokeria ngatho na family yake nĩguo mwetĩkĩrire kũmũnyitĩrĩra na agakiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũhe nginya indo cianyu Ngai aromũrathima Friday kwarĩ na midikesha na timu ĩrĩa ĩtongoragia midikesha nayo no ĩramũcokeria ngatho na ĩkamũria mwĩtĩkĩre magongona ta maya matuĩka ma kũbango tũgetĩkĩra kumĩra na tũgetĩkĩra gũka kana tiguo tarĩu leadership ya kanitha no ĩrutĩre mũno gwĩka maũndũ na ĩrutĩre gũtongoria maũndũ no tũgatuĩka rĩngĩ ithuĩ ta cirika nĩ tũramagũithia kana tiguo to mangĩgĩũka midikesha mabange ya mbere ya kerĩ kanitha tũrege gũka kwĩyumĩria na ithuĩ tũrabangĩrwo no hakorwo hatarĩ hega koguo nĩ tũramũria tu na gĩtĩo
members a kanitha wa priesthood. Maundu maya mothe marabangwo na leadership ya kanitha, iyo street worship, iyo priest mambiriria ya iyo midikesha, tugetikira tuguka tukamahe morale na nigetha kanitha hote guthie na mbere, nigetha tutigahote kwambagiriria maundu tugacoka tukamatigira gatagati tondu ni twatuika akurega kumanyitira. Koguo na gitio kinene mwitikire kunyitanira na andu acio na Ngai ni ari murathimaga. Ofisi ya bishop ni ratumenyithia ati kwina ibatithio igukorwo igithie na mbere mweri 13 April, na ni turorio twitikire kwiyandikithia wa ofisi ya bishop ni undu wa ibatithio icio. Aikorwo nduri mubatithie kana ndirenda gwetana na kanitha uyu wega, kana ndirenda kuingira record-ini cia kanitha spiritual, ni wega witikire kwiyandikithia. Kibatithio giako mweri 13 mweri wa kana, na registration irathie na mbere kuria wa ofisi ya bishop. Ndigwiciria nyuma na itangatho riu ringi ni ati chairman wa partner ni aratumenyithia muthenya wa umuthi kwina mucemanio wa partners. Koguo ni wega twitikire gutigo after service yathira partners othe, na angikorwo no wende kwijiunga na partners ni wega onawe witikire gutigwo, na nigetha ukimenya maundu na makorwo makihana. Partner ni gikundi kiria kirugumaga na kanitha maundu-ini megie mbeca na ku make sure maundu mothe ni marathie wega na kanitha wina mbeca cia kuigana nigetha tukahota gwika maundu maria tukoragwo tutanyite gwika. Itanarikia ni ngwenda gwita Reverend Olive haha nigetha egwete na atwire uria aikaire na uria akoretwo, na nigetha maundu mothe makorwo mari mega. Ni ngwenda tumuhure ruhi rwega agioka haha, etagwo Reverend Olive, nigetha atwire maundu meri matatu. Karibu sana Reverend. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Ndeto Reverend Olive. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Thank you very much. I want first and foremost to recognize and also to honor the anointing of the house, the anointing of this altar and the authority. Nimefurahi sana kuwa mahala hapa siku ya leo. Hallelujah. And without much ado, kama hivyo Isaac amesema, ninaitwa Reverend Olive Njeri wa Ndung'u na ndi muhonoku, Kristo ni mwathani. And nina hudumu na kanisa ambalo linaitwa PEFA Capitol Hill under the anointing and authority of Bishop Kennedy Muturi. And also I'm here sababu hili kanisa, it has become part of us. Amen. Ndiroiga the priesthood omothe tondu priesthood ni twikite kiga gitu thiini wa mwiri wa Kristo. And apart from being a reverend in PEFA, I'm a lecturer at NPBC Bible College. I'm a Nairobi Pentecostal Bible College. And today I'm here as an ambassador from our campus, NPBC Bible College. And tumekuwa mahala hapa tangu last year. Now there is a class that has been going on here in this church. Hallelujah. Aha. Nasema ingine. Haya watoto lekia mahore niguo turenda gwika. Haya watoto simame. Watoto tuko wapi? Twende Sunday school. Watoto msiende kwanza, tumesema msimame. Watoto tusimame, tuombe twende Sunday school. Mmesimama? Wacha Reverend atuombe leo. Asanteni. Amen. It is well, it is in order. Reke ituhoe ni tondu wa ciana iria Ngai aheanite thiini wa kigongona. Abba Father and Almighty God, in Jesus' name we praise you today. We honor you because of the gift of children this you have given unto us in this altar. We bless their lives, Jehovah Father, and we declare, as thy one declares upon their lives, they are the hand and not the tail. We declare today in the name of the Lord, they are blessed as they go out and when they are coming back. In the mighty name of Jesus, we declare, King of all glory, according to your word,
that you, Lord, you're going to teach our children, oh my Father, and grace shall be their peace. May there be peace upon our children. May you teach them how to love you, how to walk in thy ways, O Lord, and how, Jehovah Master, to fear you. In the name of Jesus Christ, we declare no weapon formed against their lives that will not prevail in the name of the Lord. We call them blessed today in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Situwapigie makofi wanapoenda Sunday school pamoja na walimu wao na waweze kubarikiwa. Amen. Amen. Tomo haurera roho ikinya mawime. Niwega kugia another generation in the house of the Lord. Watoto Bwana Yesu awabariki sana na mkuwe mkiwa ndani yake na mpende zaidi. Amen. Very good. We come back now. Sawa sawa. Leo tuego kwetiguo. Leo ciana nĩ ciathire rĩu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na nĩ tũraiguana. Very good. Ndakorwo ndoiga marĩtwa makwa na ndaiga ũmũthĩ ndoka ndĩ ambassador kuma kũrĩa Nairobi Pentecostal Bible College ama Bible Campus, tuko pale Garden Estate, and since last year tumekuwa mahala hapa priesthood, and tumekuwa na wanafunzi ambao tunawafunza hapa na tumeona wakiendelea vizuri. And unaweza jiuliza hii kitu inaitwa NPBC ni nini? Nairobi Pentecostal Bible College, it is a college or an institution ambayo we are registered by the government of Kenya and also under TVET, and we are given the mandate to teach the brethren or the Christians and even non-Christians. Amen. And what are we teaching? Yale mambo ambao tunafunza kitu inaitwa Bible and theology. We also teach counseling, psychology, among many other courses. And today, I would like to welcome all of us. Sababu, kitu ya kwanza nimeuliza ama nimesema, what do? We teach. Are we together? Na wakati tunafunza, unaweza jiuliza, kama ni shule ya theology, and I'm not a pastor, should I come and learn? Our Bible College, NPBC, tunafunza kila moja katika mwili wa Kristo. Ni kwa nini tufanye vile? In this era we are in, 21st century, inahitajika mtu ama watu ambao wanaelewa Biblia. Tuihamu adwagai. Ogero gama weno uge chapter ama verses 5 za Biblia, sijui unaweza sema gani. Lakini wakati unafunzwa mambo ya Biblia, itakuwezesha na itakusaidia kusimama zaidi katika wokovu. Utaelewa zaidi mambo ya Mungu mwenyewe na njia zake na vile unahitajika kuwa kama muumini. Amen. Na kwa hivyo in our college we have branches. We have branches. Ni sababu tulijiuliza, who are we supposed to teach? Who are we supposed to train? Na ndio nikasema we are training everyone including you. Kwa hivyo everyone seated under my voice today, you qualify to be taught about theology. Ebu abia mwenzako, you qualify. Tell him or her again, you qualify. Amen. You qualify. And we have several branches in our country. We are not only there at Garden Estate. Tuliona kwamba ili tuweze kufikia watu wa Mungu ni lazima tuende mahali wako. Na sababu kila mmoja wetu, we have a mandate as Christians. Jambo la kwanza lile Yesu alifanya wakati aliketi na wanafunzi wake for more than 3 years akiwafunza vile wanafaa kukaa. In the book of Matthew chapter 28, akawaambia, now go ye. Why was he commissioning them? Sababu they had been with him
under his feet for those years. Kwa hivyo he trained them and now he's commissioning them to go and make disciples. Na kwa hivyo the mandate of making disciples, it is for all of us. Tena ucioge we niwe Ngai etereire uhunjerie mundu oke othamaki-ini. Ai, niwe Ngai etereire uhunjerie mundu oke othamaki-ini. Na kwoguo tondu niwe Ngai etereire ri, urabatara oke wirwo atiriri mundu ucio kumukinyira atia nigetha oke othamaki-ini. Sijui ni wangapi miongoni mwetu tumeinteract na watu ambao hawajaokoka. Kwa mundu goko kwao, kwa mundu utari muhonoku, no ni tuiganirite tondu ithuĩ ni twahonokire turathi matu-ini. Rekei tuthi matu-ini na andu acio tuciaranĩirwo nao, tuthi matu-ini na andu acio turaikarania matura nao. Hallelujah. And we can only do this when we get trained to know how to reach out. Hallelujah. Na kwa hivyo niko hapa kukuambia, we are dedicated, fully dedicated to come and teach you. Ukisikia theology, we don't do Genesis to Revelation. In our certificate level, it is divided in 4 areas. Na kwa hivyo, the first one we have Bible theology. We also have something we call basic, all general learning, general principles na zinginezo. Kwa hivyo wakati unaingia, kuna mahali utaanzia na kuna mahali utamalizia. Na kwa hivyo, because I'll be around, ningetaka tu, sababu nimesema tuko hapa, and we are all over in our country. We have branches all over. But I'm here to talk about the branch that is here in priesthood. Turokire ginya kuria muri. Are we together? Turokire ginya kuria muri. Na kwoguo gutire mundu ungigia na kigwatio ati ndagathoma Bible school tondu ndoi kuria ikoragwo. Riu Bible school iko Goko priesthood Kahawa West. Why don't you clap for God because of that privilege? Amen. It is a great privilege to have NPBC College in priesthood Kahawa West. Amen. Kwa hivyo, all of us, we qualify to learn. I know we have leaders here. We have pastors here. Praise and worship mwathani arogocwo. Mumeni baba. Mukuje msome. Ndio niwaambie hapo pengine tunafanyaga nini. Hallelujah. Readers mwathani agocwo. Asirika Ngai akumio. Asirika mwathani agocwo. Muke tumuthomithie. Amen. See, for Lanashel, I would like this group ambao tumekuwa tukifunza hapa, they are about to graduate. They are graduating on 26th April. Kwa hivyo on 26th April watakuwa na gown sababu wamekuwa wakisoma. Let them stand kindly wherever they are. I can see Mr. Muturi here. Hata Pastor Charles amekuwa mwanafunzi wangu. Oh, there are many. Kindly kujeni. Reke tu monekane. Tondu aya mundu kuingira kirathi agathoma agakinya hau na tuliagana hakuna kukata shule ni kuendelea. Si ndio? Tuliagana ni kuendelea sababu tunaendelea, tukiendelea tunaenda sasa next level sekedia sasa wanaingia sekedia after graduation. You spread nicely. Wanaingia sekedia after the graduation, alafu hiyo sekedia tunaitanga associate diploma. After associate diploma we have higher diploma. We also have a degree, BA, and also we have masters. Yes. Na nimesema we are registered campus. Kwa hivyo hapa ile cheti watapata on 26th ni cheti ambayo it is well recognized by the government of Kenya and the Ministry of Education. Na hao watu sababu wamejitoa, woi andu a Ngai appreciate aya. Nigetha nawe hote guka
uthome. Are we together? Hallelujah. I'm glad to see all of them. Na najua tunaendelea. Tunasonga mbele. They are my students, good students of mine. Najua tunasonga mbele, si ndio? Kwa hivyo graduation is on 26th for this one and many other. And because we have many of them, those who are graduating, they'll come to the campus that day. After that, watasonga. Kwa hivyo I appreciate Isaac ameniambia atasoma kana niwe soko waigua kwenda ginya masters. Tuko pamoja na wengineo. So I appreciate a lot. I think my time is over, but I give glory to God because of what he's doing and what he gonna do through priesthood and those who are coming to learn. Amen. Ndokia bararia guoko gwaku oguo njere Ngai arokuhe utugi wa guthoma na tondu campus itu ndehinyagiriria andu marihine ne bio ngihota kuriha. Are we together? Nebio ngihota kuriha. So may the Lord bless you and help you to learn so that you can be sharper and sharper as you do the work of the Lord. Because Biblia inasema kwamba hederia ithano areituhu wera ni urituhaga no rege norwo wera ni urutekaga ihenya. Kwoguo twihoto nore mathanwa maitu through the knowledge of the word of God so that we can serve God well. May the Lord bless us. May God do us good. God bless us. Amen. Haya, reke tuhure Reverend Olive Ruhiru wega, tumu appreciate wega. Ni wega uguo. Na acio maragithomaga iti hega. Ni wega andu magithome. Ni ndakite political science, no riu ni ngugitukania na theology nigetha maundu magiuke wega. Kana tiguo hau? Ni nguria ko balance maundu. Haya toto. Niguo ni ndaruguma haha nyonaga kura. We ukiona cirika ni nyonaga ki? Ni nyonaga kura. Thengi muno na Ngai akurathime. Gwenda kweroka my brother Karomo uka nigetha atutore hau. Muhure Ruhiru wega. Muhure Ruhiru wega. Thank you, Elder Isaac. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Amen. Let's appreciate Elder Olive. Reverend Olive. I tender my apology. Na NPBCB onani nĩ ngũka. Ndoka haha kwari horo wa athuri eri. Athuri acio he andu maratũnganĩte marakorwo na kĩeha kĩnene mũno. Na andu acio nĩo mandehe haha njarie ũhoro ũcio. I want to thank God and allow me. I ride on the protocols already observed. We have our bishop here and all the pastors, the clergy, and all the elders and the entire team of priesthood. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe ndĩ haha na ndagĩka nini mũno, no itana ria ũhoro wa andũ acio ndĩrauga nĩ ngwenda tũiguithanie niĩ nawe na twĩtĩkanie na ũhoro tũbundithirio rũcinĩ nĩ Mercy Charles, that there is the God who does what? Who introduces. Kuri Ngai wekaga atia? Wimenyekithanagia. Is that the correct word? Introduces. No cio Ngai niguo ekaga. Ndatũnganire na athuri arĩ mahũrĩkĩte mũno. Mũthuri ũmwe etagwo 50 na ũngĩ etagwo ngiri. Njereria mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre ũmwe etagwo 50 na ũngĩ etagwo ngiri. Athuri aya erĩ nĩ maracoketie cira wao, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩtũmwo handũ nĩ ũbatiĩ gũcokia kĩrĩa watũmwo. Reverend Olive, rĩrĩa ũrabundithia arutwo aku, ndiũĩ kana nĩ mũkavĩte ge kanyamũ getagwo Pentateuch kana Pentateuch, the 5 books of the law. Ũhoro wa Mutha ona kĩhinga ambire agĩcoka na thutha, agĩcoka agĩtwo aheane ũhoro ũcio
wakirionete ithe tiguo riu athuri aya eri 50 na ngiri nimerega gwitwo ni ithe wao macokie cira kuria matuire na uria mekaga magicoka kuria Central Bank macoka magicamania na 50 he mundu wina ko ha ni bodo with 50 shillings German he 50 ni gucokia I promise you in the altar ni gumicokia thank you rugama hau gukuranirie tu ndahota kumihuthira uru he mundu wina ngiri nganga mabathi ndungiaga ngiri nduri Chairman wina ngiri negereo Chairman ke joki eno we gukuranirie na kukuhoera uthome na waga guthoma nganga no ari na mwarimu wanyu njethere kirathi kimwe kia hwaine njuke ndimuthomithio ka unit kamwe itheo na endo kuona hatari nganja me hando ya kamera andu eri ni ahuriku umwe ni muhuriku gukira uri ungi inginengera uhihi mundu muhokeku angicoka njukirie mbeca ici ni ndirona nengere Madam Bishop no ndi na thina tondu we ndingimwitia ni undu wa maguta riu ni na nganga no de munene no kai leke joke mwena uyu kaba nengere kwaya leke nyambe muhe rugano ria marekirwo gathuri gaka gagicoka karakumba kumbitwo nginya muthiire wako ndungihota guthie karacoka korwo giko tuire ku nduritio kanitha-ini na kundu guku nduritio kanitha-ini nduritio hinyiriirio muno nyumaga haha ngaigua miario miega na nyimbo nyingi ati tarora wone andu makehiuria ngacoka ngaikanio kigongona-ini nake muthuri uyu arauga wokwa urugamite ati urungarite arauga nie nduri irabu kuu no mugithi na ihakwa maguta riu nie nikio itonete uru tu no ndirahakagirwo maguta ho andu aya eri maracira marauga riu no nginya tukurane na tweheranire we need to separate ndira mundu ucio ngi we need to separate nigetha o mundu oe kiria gigiake 1 Corinthians 15 I think verse number 1 or verse number 6 yugaga kinyapirike kuhutia hau ni kuhutia kiuka no ndirenda kuga aya eri macemania macira umwe akiuga nie riu ni ngwenda gucokerera haria he hakwa many a times hope ni gwitikirite tumihothe riu iki gogoni-ini ndingiuma yaga ni tugucoka thutha hema ni ngugwethera o tayo kaingi ni tukaga tukera mwathani the team of clergy allow me and permit me just 5 minutes tondu thina munene uri utumaga andu marugama haha twanjite na pastor Mufea tutinde tukiuga rutai nganga wa bathi ukia twire tugure ite ni thina wa kamundu gaka tondu kamundu gaka mukumba kumbire nginya aria mataraga mbia I wish our treasurer is here akwire nginya gugakunjura ni thina no wambire urikie moko mai-ini kana maguta-ini maria mataraga mbeca nigetha karutanio kahora gatigataruke njira mundu ucio nge nie ni ngucenjia mwira wega nie ni ngucenjia na ni wetekera gucenjia nginya ni hau na ngatwitanitie na mundu ni twetekera ntu gucenjia will as many of that opinion say aye contrary opinion say nay koguo ni twetekera ni tugucenjia nginya murutire Philippians 4 verse 1 to 6 Philippians 4 verse 1 to 6 Philippians 4 nimo mandiko maujetereire muthomi ni arahikanirie riu ndiu turithomagirwo no Evangelist Boni no he Pastor Mufea atuthomere ho Philippians 4 verse 1 to 6 you can even put us on any English version if preaches you NIV is okay hakiri uguo
roho wa gathuri ka 50 no uratwa ndama. Therefore, my brothers and sisters, you whom I love and long for, my joy and crown, stand firm in the Lord. In this way, dear friends. Verse 2. I plead with Euodia and pleaded with Yetcha to be the same mind in the Lord. 3. Yes, and I ask you, my true companion, help these women, since they have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my co-workers, whose names were in the book of life. 5. Rejoice in the Lord always. I say rejoice it again. Verse 5. Let your gentleness and evident to all, the Lord is near. Verse number 6. Do not be anxious of anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present and request. How niho ndĩrenda kwaria ũhoro waho. Verse ya mbere yatwĩra, we stand firm in the Lord, nĩ kuga we include our faithfulness in all aspect, nginya kũheana. Ithe tiguo? Hello? Ithe tiguo? Verse 3, Paul acknowledge ile kazi, the labor in the gospel, which include financial support. Na nikio de haha, generosity and self-control, well palatable in verse number 5, and with a good moderation of Christian life. No verse ile twendete muno ni 4 na 6. With everything do not be anxious, but with prayers and petition, kurira na kugirika mbere ya Ngai. No tutiendaga guka kumwira atiriri, muthe ithana rwakwa riraguire haha. No utanamwira ni hari principles cia kumwira nigetha ithano riakwa rigwe haha ri, no nginya woe muthinjiri uturane nake. Ithe tiguo? Utangimwe muturane nake ithano na ringigwa, no kuinoka ukarihe thiri tondu riari ria gukomba. Ni horo wama. Those are the teaching that we got on Sunday. Ithe tiguo? No ugitembea nake umwire muthuri riguire haha, no arigwethera kamuti aikie, na nitwairwo wega ndurabatara gutubira, aikie rirere ithano rioka iguru, nigetha ona wacoka mucii ukahote kuneana ithanwa turi aria gukomba. But what's the principle? Ni guturana nake. 1 Peter 3 verse number 15 to 17. It talks about, riu nindakena tukwina andu ingi guku marathoma theology, yaragia uhoro wa apologetic, a defense of the word of the Lord. Am I correct, Mari? A defense of the word of the God. We ungidefend atia ati uthoma priesthood? Niki ki utiganu waku kana wa nie tungiuma haria nja honekane utiganu wa priesthood na mundu ungi urathoma handu hangi. Reverend sir, just permit me 2 minutes. Mrs. Bishop, eno ndi gukwirira ndi gutumura ona ndi kunywa. Haha, niki giki? Eno. He mundu renda? Eno ni ndu? Eno. Wamenya atia? Wamenya atia no ni Luke Zaid? Sorry? Ni undu wa rebo? Na we nwege ni undu wa rebo? Weri ni uri rebo kwa Ngai? We ni uri rebo kwa Ngai? Kana wewe itanagia o uguo tu, tuthie kana Sunday. Njuria mundu ucio ungi, we ni uri rebo? Murie wega tu. Murie we ni uri rebo? Uguo niguo turerwo. That a defense ati ukiuma haha no hote gukurikana. No tutingikurikana miaka iria twana ikara haha. I wish His Eminence the Grace eguku he handu atwiraga gatura kana haha, no ni akoheire getagwo mwemuto gatumite ati mahotha ciringi 33 agamugwanja ni bisa njoru muno no ng'ang'a bathi ni auka kwaria ati ono muthi no twaragia ciaiti, but the contribution yake ria turutaga tuihure kanitha tucoke turute 20,000. Njuria mundu ucio ungi ni ugucoka kuhotha coin kweli?
Mujuririe tu. Nĩ mũrega gũka rũcinĩ maũndũ ma tũbatie gũthomithania rũcinĩ ti mathaa maya. Mũre tu tiga gũcoka Ngai witũ arĩ ya magongona ma njino. Ithe tiguo. Ngai witũ arĩ ya magongona ma njino nĩguo. Wewe wonire koini ĩkĩhĩa kũ? Nĩ hĩaga. Tutikirehe indo citũ mbere ya Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Stand up on your feet. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Stand up on your feet. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Philippians 4 verse number 19. Put us on the screen. Ukambere-inĩ ya Ngai na gĩkeno nĩ ihinda rĩa kũruta. Ushers Kathoreki mainire makĩũria Ngai angĩkũhe mĩgoco ũngĩtigwo nakĩ. Gĩtigeima gũcoka kũhe Ngai witũ iria nyonju. Mũhe iria njega. Tondũ na mbere ĩyo tũtiarĩ. Ithe tiguo. Tũkwanjia na mwena wa clergy and leaders, and then we follow the system that we always do. I want to welcome all of us in giving. Karibuni sana. Paybill number, Joro, the paybill number, ili wenye wanatoa kwa simu ama through online, I can be able to offer. Thank you. Nasikia
Ushers, I want to believe Hariaho that More, you have been able to give out Bahasha your tithe, Thanksgiving, Ohamana partners. I want to call tithers, Nigga Pastor Mofea, okay, the partners, Ohamana Thanksgiving. None Gwada Ushers, wherever you are. Where are you? Where are Ushers? Rogama Hario tu Guone. Rogama tu Ohawole. Bahasha ya Thanksgiving, Tofu Didrio Haha, ne Apostle Erect. It was then to fatigue Okana Igoko and Ragoshokia God. Or the war the new Hariawa Bagaria. Nanetoga Idiru Vega. Fauro Giretere, they know 1 Corinthians 3, verse number 6. I, Paul, I watered, I planted, Apollos watered, but God made it grow. Ditigo, atewe aha dire, Apollos agiokage itireria mai, no more than nakenwe watomire, mumeros yo kamera. Ditigo, leo idue todo tutikona kanya, idue tokaroga maha tohujio horo, todo tuna team of Kraji, kana ngemone chance teno tuheane uhoro uyu wira witu ni guitiriria mai nake Ngai areke ikure ithe tiguo ni tuiguithania nginya hau. To that reason, with your permission, Reverend, gwenda mundu wothe ushers umuhe bahasa ya gucokia ngatho kiumia gigiuka athiire muthuri iraguire haha Wabra, tu. Everybody, duko iguru, just distribute them. As you do, everybody, including myself, onawe na do camera. Do camera mahura bisa muno makariganiro kana mafati gucokia ngatho. Make sure na onwa mahe bahasha. Everybody, we will do it coming Sunday. Ndio goka tucokie ngatho. Turio the. Gogo na gucokia ngatho ria gikuri. Tugatindika iteici ha Reverend arugame hame na bishop. Turathimanĩrio ithuothe. Tutikaga kaundu gauka kwira Ngai na nima ni utuoneire ithano haria riraguire na tutina tubira tutina ihuga no rirarerire turacokeria mwene turiraire ya gukomba. Distribute bahasha cia gucokia ngatho. We will be further guided by Pastor Mofea. Direnda tithers, all tithers, na magiokaga Maraki 3 verse number 10. Maraki 3 verse number 10. Maraki 3 verse number 10. Studio na no mutuhe na gikuyu Maraki 3:10. Distribute bahasha ciothe cia gucokia ngatho nginya gwi team ya Kraji, everybody, nginya kwaya, nginya andu a kamera, nginya arĩa mekuria iguru macokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhũra mbica na ikauma ikaga kũhĩa. All tithers nginya haha ndĩ, everybody means mũndũ wothe. As tithers comes in, tithers, thank you so much. Vasi ĩno nĩ tũmĩũĩ na tũkamemenya mũno ithuothe na nĩ tũrĩa yugaga noyo vasi ĩrĩa tũhete rũtha rwa kũgeria Ngai atĩ ngeriai muone ũrĩa niĩ ingĩka. What I'll do, I only digest ama bisect ũrĩa ciugo icio ciugaga tondũ tithe supports God's work. The tithe ensures provision for the ministry and those in need. Ugirora haria Bishop Darikuo, Bishop Muthe Darikuo, they on the mission. Rĩrĩa mathimera andũ nĩ mwatuĩka ega nĩ mwatũrathima na nĩ tithe yaku kana yakwa ĩratũmĩkĩte the team gũthi gwĩka ũguo. Irathimo icio ikiaria nĩ irĩ gũkinyagĩra.
koguo icio ikoragwo ikihinguke Mwathani geriai munene ati ingika no ndungigithie kumemia muthuri ucio ati oroguo ratuire tukugerie na nduri ona ki woka nakio na ni arakuhete. So when you go home, read further. I want to welcome one of the pastors, Pastor Mufea. You come pray for this, then you take over from here. Baraka, baraka, baraka za Yesu we. Baraka, baraka, baraka za Yesu we. Baraka, baraka, baraka za Yesu we. Baraka za Yesu we. Baraka za Yesu we. Asante. Gwada kweta Reverend Sir James wabe hoere aya. Aina iguru. Mwathani mwega na mwihokeku, we muturathimi. We utumaga tumagare na tukona. We utumaga thithino itu irehe umithio. We utumaga mawira ma moko maitu magire na magacire. We utumaga Mwathani tuhotane bara ciothe economically. Riu ni twarugama kigongona-ini giaku na Mwathani ndungata ciaku ciathengerera ho magwatite magongona mao magicunje gia 10 ni gutigithukania matigithukania iria ingi umarathimite na marehe gicunje kiao gia 10 kigongona-ini giaku o mathikire kiugo giaku. Ndaguthaitha Mwathani nawe uturaga tene na tene. We waugire ati ara magathikira maandiko macio ni ukamarathima na to kumarathima ni ukamarigicĩria ni ukamagitĩra na memenyi itigakinya indo-inĩ ciao, memenyi itigakinya ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ, memenyi itigakinya bamĩrĩ-inĩ ciao. Rĩu Mwathani ũndũ ũcio nĩ wĩkĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ ndungata ici nĩ mekũmenyererwo, nĩ mekũgitĩrwo, nĩ mekũrorwo na kĩrĩa matigĩte na thutha gĩtikũhũthĩka mĩrimũ-inĩ, gĩtikũhũthĩka ndwari-inĩ, gĩtikũhũthĩka macira-inĩ. Kĩrĩa gĩothe megũthũkũma thutha ũyũ nĩ gĩkũnyita moko na mĩtũrĩre-inĩ yao. Amũkĩra igongona rĩrĩ na wĩtĩkĩre makiumagara, magũrũ mao matikagĩe nduma, gũtikagĩe ũtenderũ na matikahĩngĩcwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Kũrĩa maringaringa marohingũrĩrwo na kũrĩa magwĩtĩkia ũromonekanĩra. Ndakĩmarathima kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tuge amen. God bless you. Asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. Amen. Tatiga kuga na microphone taiga utane na microphone. Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha twi sawa. Reke ituhurire Ngai witu ruhi rwega. Ni atutwarite wega. Muthuri ucio gwitwo Karomo ni muthuri mwega na ni atubundithia wega. Itikirai kumuhurira ruhi rwega. Eti muthuri mwega. Enda atura cigo cia goro. Mutikiuge arathimwo ugai ature muno eni agitutwara wega muno. Ndirenda gwita partners haha, partners aikorwo wina basa ya partner na ni ukwendete kana ugukite ona okorwo muthi Sunday ya partner uko haha okorwo winayo.
Ngai mwene hinya wothe nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ waya. Mungu mwene hinya wothe wĩra ũyũ waigire nĩ waku na ndũkaga aruti aguo. Na rĩu aya nĩ merutĩire na makiuga nĩ marĩrũgama na kĩoneki kĩa bishop nĩgetha matigĩrĩre wĩra waku nĩ warũgama na nĩ wehanda wega. O ũguo maigĩte wĩra waku rũgame, nawe rũgamia maũndũ mao, rũgamia mĩtũrĩre yao, rũgamia mĩciĩ yao, rũgamia mabiacara mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mangĩkorwo me kũndũ mahinyĩrĩrĩkĩire mambararie rĩu, mangĩkorwo me kũndũ mathirĩirwo mongerere Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩgetha magĩe hinya na magĩe hinya wa gũtungata na indo ciao Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. To aya aiki nĩ ingĩ mũno moigire nĩ marĩrũgama na kĩoneki gĩkĩ, ona marathimage no mekage wega, na to ũrĩa mũndũ atuire matua ma kĩrĩa rĩrutaga na kĩrĩa rĩheanaga ndũkanareke kĩage nĩgetha mũndũ ũcio ndakanaconoke. Nawe tũrathimage no twĩkage wega. Ũkĩrathima aya nĩ tũgũgũcokeria ngatho, ũkĩrathima aya nĩ tũgũkwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twakũhoya na twagũtĩĩa. Igai haha. Mr. Karomo nĩ atũtwarithia wega mũno ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokia ngatho, na nĩ njũĩ acoka na thutha gwĩ ciugo cia Boni iria Evangelist Boni erĩgĩte gũtwere haha atĩ o mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũcokeria Ngai ngatho, na to ngatho cia kanua, gwĩka tu kaũndũ no korwo nĩ kanini ga kuonania atĩ ti therũ ũndũ ũcio nĩ agwĩka tarĩ igongona wa gũcokia ngatho. No age maũndũ manene ũngĩtara wĩkĩirwo, no he mũndũ ũngĩ ũrakuona akoiga ingĩhana ng'ania, ingĩkĩirwo ta ng'ania, no ndĩye Ngai mũno na no ndĩye Ngai mũno. Na reke ngwĩre ũhoro ũcio Boni atwĩrire nĩ wanenehire mũno, noguo wacokerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karomo. Rĩu ningĩ nĩ ndaigua nĩ wandindĩka handũ hangĩ, na tondũ nĩ twaheo bahaca o mũndũ Sunday gũtigetwo atĩ andũ agũcokia ngatho. Ihinda rĩa gũcokia ngatho rĩa kinya nĩ kũrũgama tũkarũgama ithuothe ĩtuĩke tarĩ mũthenya witũ tu ũmwe twamũra wa gũcokeria Ngai ngatho. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega. Gũkinya hau ũkinyĩte Ngai agwĩkĩte maũndũ mega. Angĩkorwo ndũrahũrĩrwo thimũ ũkerwo ng'ania witũ thibitarĩ, angĩkorwo ndũrahũrĩrwo thimũ ũkerwo maitũ thibitarĩ, kana baba thibitarĩ, kana brother yaku kana sister yaku, kana we mwene kana mwana waku, ũndũ ũcio wĩna gĩtũmi kĩiganu mũno gĩa gũcokia ngatho. Na ona angĩkorwo nĩ ũhũrĩirwo thimũ ũkerwo thibitarĩ, ona kũu thibitarĩ arabatara Ngai, ũguo hena gĩtũmi kĩiganu gĩaku gĩa gũcokia ngatho. Nĩ mũkwenda Sunday tũgacokia ngatho? Arĩa mekwenda tũgacokia ngatho Sunday, o kĩrĩa ũgekĩra hau bahaca-inĩ yaku, kana nĩ kĩndũ kĩnini, oya guoko igũrũ wega okorwo nĩguo ũkoroya. Mwathani tũhotithie Sunday tũgoka haha gũgũcokeria ngatho, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani. Amen. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ gũkĩrĩ na arĩa mekugĩte nĩ megũcokia ngatho, na moya bahaca icio mekuĩte mbere ona Karomo atanaria atĩ no marĩũka gũcokia ngatho na itũmi ciao iria moĩ, iria mekanĩte na Ngai, nĩ marũgame na igũrũ moke haha. Angĩkorwo nĩ uma na bahaca ũkuoete oro tene, angĩkorwo nĩyo woya nĩ waigua nĩ hena kĩhoto wĩkĩre kĩndũ, kuja hapa. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Hũra irũmbo rũu, ina irũmbo rũu gĩbungo kĩmwe ndo Ngai. Kanitha tũmahũrithie rũhĩ ũguo, tũmahũrithie rũhĩ ũguo. Take it!
magongona ma ngatho nĩ magũkenagia mũno Mwathani. We nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũmwe oka gũgũcokeria ngatho. Ona rĩrĩa wahonirie arĩa 10 hacoka ũmwe no wamũririe acio angĩ kũrĩa mathiĩ. Mũrungu mwene hinya wothe kuonania atĩ nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mwekĩra mũndũ ũndũ na mũndũ ũcio oka gũkwĩra nĩ wega. Aya nĩ magĩũkĩte gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa mekĩte. Angĩ ũramarutire maũndũ-inĩ maritũ, angĩ ũramahonokia kũrĩ ũndũ-inĩ, angĩ ũreka mĩciĩ yao wega, angĩ ũrambararia wĩra wao, angĩ ũramahe kĩndũ matararĩ. Ũndũ ũcio wĩ wika maiga makwĩre nĩ wega. Na ithuĩ ta kanitha twaiga mũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa ũguo wĩkĩte Jehova. Mũrungu mwene hinya wothe, na tondũ arĩa macokagia ngatho magucagia indo ingĩ gwaku, indo icio Mũrungu mwene hinya wothe nĩ twacigucia na twacierekeria na kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marathime meke wega na wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho rĩrĩ magũcokeria mũthamaki mwega. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega, hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Rogamai twĩne rwĩmbo rũu, rogamai twĩne rwĩmbo rũu. Rogamai, rogamai, rogamai. O rũu tu. Guoko gwaku igũrũ wĩra Mwathani. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Nĩ ũndoreire imata rĩakwa Ngai. Asante. Nenda gwĩta chairman wa Patina Ng'ang'a wa Bathi nĩgetha nake atũtware hau hangĩ. Ikara thĩ na ũikare wĩ mũkenu. Thank you so much. Rekei tuhurire Pastor Mũbĩa rũhĩ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you mũno. O toguo mwaigua ndetwo arĩ ageni. Njĩtagwo Elda Ng'ang'a na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hũrĩrai rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũhonoku. Na zaidi ya ũguo ndĩ chairman wa Patina hutie kidogo. Twina mũcemanio toguo mũgũtangathĩirwo nĩ Elda Isaac. Koguo Patina othe ũmũthĩ ndũgeke budget ya ranji. Our treasurer nĩ atũrugĩire ranji. Kai tũhũrĩre treasurer wa Patina rũhĩ rwega. Ndoka haha kwa ndagĩka tu 2 ũnjĩtĩkĩrie Reverend nĩgetha ngwete kaũndũ ndĩnako kegiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo itĩ. Nĩ mwĩ tũkoretwo tũkĩgũra itĩ na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩgũraga na tũrenda itĩ 600. Wao ikarĩire plastic tũrenda kũ replace na ici ingĩ ci executive. So ndoka haha ũguo nĩgetha kũmwĩra harĩa tũkinyĩte ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa itĩ, nĩgetha onawe wĩyũria atĩrĩ hau ndĩragweta rĩ wĩ hau. So far twĩna itĩ 90 seats. Madam Bishop abĩte gũtũhe itĩ 30. Kai tũhũrĩre Madam Bishop rũhĩ rwega.
ite 10 arutire ngiri 30 wambe wĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo Madam Bishop nĩ aruta rĩ na nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhe rĩ ĩti gũkorwo nĩ amenyete thiri ya kũheana kĩũria kĩu wĩyũrie na wĩcokerie ũguo twĩna itĩ na ite tũtigĩtie itĩ 500 ma 10 na our Reverend kaitũ mũhũrĩre rũhĩ rwega onake nĩ atũhete onake itĩ 10 koguo agatũhe ngiri 30 kaitũ mũhũrĩre rũhĩ rwega he Madam wĩ hau ũguo wathĩka nĩ atũhete onake itĩ 10 agatũhe ngiri 30 kaitũ mũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu agĩkorwo nĩ andũ atatũ na nĩ itĩ na ite ta wĩyũrie werĩ wĩha kĩũria ningĩ kĩu wĩyũrie na wĩcokerie ũndũ ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩ reke ndĩgwete ona nĩ heanĩte itĩ 5 ndigagĩkorwo atĩ ndĩramũtongoria na ndiheanĩte na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ akũhe ingĩ nĩgetha nyongerere na ihũrĩrai rũhĩ ũndũ ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩ ũrĩa wothe ona akĩheana arĩ Madam Bishop arĩ Reverend Sir na ũrĩa ũngĩ tũtiheanaga kana gũtiheanagwo nĩ gũkorwo wĩna nyingĩ Elder Kalomo nĩ atwĩra the power of giving ũguo ũndũ ũrĩa niĩ ndingĩmũhoya reke ũndũ wothe ũrekwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai koragwo wĩ part and parcel ya ũndũ ũcio ũgakorwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrerwo kĩrũrwo onokorwo ndũkũgũra bure ta rĩu for example gĩtĩ kĩmwe kĩrauma ngiri 3 to mũhaka ũtuĩke atĩ wagũra kana waruta ngiri 3 tũtiganaine ona ciara ici itiganaine itiguo ũguo rĩ ũngĩruta ngiri rĩ gĩtĩ kĩmwe gĩatigia mbeca cigana ngiri 2 ũngĩruta 5 rĩ gĩtĩ kĩmwe gĩatigia kĩ ngiri 2,500 ũguo ndũkeire kũigua atĩ ngũrĩte itĩ 5 kũigua Madam Bishop agũrĩte 10 ũndũ ũrĩa ndingĩmwĩra koragwo wĩ part and parcel ya gũkorwo nĩ ũratap kĩrathimo harĩ kiugo kiugaga thĩinĩ wa Hagai 1:9 ndikwenda kũmwenderia guoya kiugo kĩu kiugaga nyũmba yakwa mamĩtuire kĩgĩgĩ kwanyu mũgatwaraga indo iria njega ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Eunice ndirĩ ndoka gwaku nĩgetha theria nĩ ũndũ wa Karo no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra ti kĩa ngiri 3 nĩ ũgũkora nĩ kĩa ngiri 50 100 ta rĩu kwa Mwati to nĩ thiĩte kwa Mwati aikaragĩra gĩtĩ kĩa ngiri 250 kĩaitũ mũhũrĩre rũhĩ tondũ kwa Ngai nĩ arutaga na nĩ ena itĩ 5 agũrĩte ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩ ona kĩrũmbũyagia gwake rĩ ona kwa Ngai nĩ areka atĩa ũguo ngwenda kũmwĩra atĩa ndamwĩra ndirenda kũmwenderia guoya na kiugo no ũndũ nĩ atĩ tini ndĩkĩandĩkĩte ũthiĩ ũthome Hagai 1:9 ũrĩa gũkwarĩria rĩ you do the necessary sawa ta rĩu rĩ tũrĩ na itĩ icio 500 ma 10 tũgũraga in lots twarĩ na first lot tukigũra itĩ 200 ta imagine harĩ mũndũ Fred kana wa member wa online waheanire itĩ I think 160 if I'm not wrong were arĩ okũrĩa rĩrĩ ũikarĩire hau ũguo rĩrĩa wahoya rĩ ta makamũgayanaga ihoya rĩu nake tondũ nĩ amenyete kĩ nĩ amenyete thiri rĩrĩa watuĩka atĩ wagũrĩra Reverend kana our Bishop kĩratũ kana nguo Bishop wakwa athomithirie rĩrĩa ekĩrĩte arĩ handũ akĩhunjia arĩa marahunjĩrio mamũkĩra kĩrathimo ũkoragwo wĩ part and parcel kaĩ tũtangĩrĩkanĩra ũũ tũtiga gũtuĩkaga atĩ Chairman Mwati nĩ aruta itĩ 10 nĩ aruta ngiri 5 we wĩra waku no kũrũra rũhĩ
kaũ tangĩruta 500 Ngai one arĩ igũrũ. Harĩ maũndũ merĩ njugaga matitiganaga. Wa mbere ũkorwo wĩna ngoro ya kwĩrutĩra, wa kerĩ ũkorwo na kĩndũ gĩa kũruta. No ũkorwo wĩna ngoro piũ no ndũkĩrĩ gĩa kũruta. No ũkorwo wĩna indo biũ no ũrauga Reverend ng'ang'a matinde makiuga ndikũruta. Tarorai mũthuri ũrĩa ekire gĩko haha ũguo. Mũthuri mũrata wakwa aragũra indo. Mũthuri ũcio nĩ tũkahanana? Tũtingĩhanana. No nĩgetha tũkinyanĩre tondũ ndamwĩra tũtingĩhanana rĩ, kĩmũhuko rĩ, ndwĩkage kũringana na ũrĩa we ũrona nĩ kwagĩrĩire. Ngai akaroraga ngoro yaku na agatuĩka wa gũkũrathima. Ta rĩu rĩ, twĩna WhatsApp group. Kenya nĩ andũ arĩa me WhatsApp group ya kũgũra itĩ. Wow, thank you Sally. Ndĩramuona inyuothe, thank you mũno. Aya angĩ Reverend Kai marĩha. Ũndũ ũrĩa ndikũmũhoya nĩ ũyũ, Mũturi rũgama, Eroda Mũturi, ũcio nĩwe treasurer. Reke atarĩ na kũringĩrĩrio, tondũ kwa Ngai ũngĩkenda kũrathimwo, rutaga tu na ngoro tu ya kwĩrutĩra. Reke tũkiuma ũkawĩre Mũturi atĩrĩ, niĩ nĩ ndapũrenji 1,000, nĩ ndapũrenji gĩtĩ kĩmwe, kana nĩ ndapũrenji 10. Ta rĩu he madam wĩ harĩa, my friend ũrĩa wĩna rendi. No menye ndĩrakwĩra ndĩ mathabahu-inĩ ũgũtũhe itĩ cigana? Kei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra rendi na itĩ iria gũtũhe. Itĩ 5. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngarũia ũgũtũhe itĩ cigana? My brother. Kĩmwe nĩ 3,000. Kei tũhũrĩre Ngarũia tondũ arĩ gũkũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Aya nĩ megũbangana na Reverend. Ngwenda kũgweta ũguo nawe ona itanakũria, we ũria atĩrĩrĩ, andũ makĩrathimwo haha ũguo rĩ, niĩ nĩ ngakorwo ndĩ part and parcel. Na twĩna mweri ũmwe, our deadline Reverend nĩ mweri 20 April. Koguo twĩna mweri ũmwe. Ona ũngiuga kũgũra gĩtĩ kĩmwe rĩ, ugage o Sunday ndĩũkaga nganengera treasurer 500. So ngũmũhoya na gĩtĩo na nĩgetha maũndũ macio mothe moke wega. Rĩrĩa nyumba ya Ngai ĩ thaka, onake Ngai nĩ akenaga. So mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Please team, lakini tumakaribishe rĩngĩ haha ũguo. Please team. Kei tũmahũre rũhĩ rwega. Nĩ mũratũtwara wega na nĩ mwaigua Reverend Olive nĩ auga ũguo. Ũkaio haha. Mofea, Pastor Mofea. Thank you. Our brother Galoya, madhabahu nĩ maragwĩta. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kuona mũndũ ta ũyũ athiĩte kũndũ nĩ kũrĩhwo arĩhagwo. So thank you so much. Asante. Mũtikĩrũgamage agĩũkaga tũtigagĩte mahinda ningĩ atĩ amwĩre mũrũgame. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũthenya nĩkũbangĩte ndienda kũrũgama handũ. Kĩo njugire njũke njikare harĩa. Ndauga ndigwĩkĩra thuti. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra baba witũ kũmarĩkania ira. Mwena mami. Ũrĩrai baba witũ rũhĩ rwega. Nĩguo mũthĩ kugĩte ndĩrekĩrwo nĩgetha ndikoe maikoroboni handũ. Njoke ndarĩkia nguthũke haha KU. Kairĩtu gakwa gakomete hau ge karwaru. So nĩngũbangĩte ndirĩ handũ ndĩrenda ona ha. No rĩu tondũ mũbia no wanjĩta na Ngai nĩwe ũyũ. Na no nginya akĩgocwo, geithia mũndũ high five, mwĩre hi. Mũgeithie rĩngĩ mwĩre hi. Hi. Tũkĩmũgeithia high five mwĩre hi. Geithia andũ atatũ mere hi. Geithia mũndũ euma gĩtĩ-inĩ, etha mũndũ mũgeithie. Etha mũndũ geithie mũndũ high five, geithia mũndũ high five.
geithioke umagite-ini etha andu 10 utare 1 2 3 ukigeithagia kwanja etha mundu to wona mundu wigite-ini hena thina uma gite-ini hanini etha andu 10 kinya kuria thutha aria mari thutha mutire mwakinya mbere uma witukana na mundu ukimugeithagia haiteni wa kuhimbiria himbirio wa gukenererwo haleluya ucoke wae moko maku hurire Jesu ruhi na ugererie Bwana asifiwe. Oya moko maku na iguru uhurire Jesu ruhi wega na ugererie biu ugereria na hinya biu ongerera rĩngĩ ugereria na hinya biu ĩra ũcio ũngĩ we wĩ mũkenu ndũkĩmũria wĩ mũkenu mũria rĩngĩ wĩ mũkenu oya moko na igũrũ mwĩre Ngai arokũrathima mwĩre biũ na igue mwĩre Ngai arokũrathima ndũkĩmũria rĩngĩ Ngai arokũrathima twende kazi hora moko ũguo hora moko ũguo wapi makofi hora makofi one ũguo wapi makofi juu Sadira kamisa kina bedineo Marera koina mbele meyanano Maikio mwakine kaya kemaono Maikio mwakine kaya kemaono Sadira kamisa kina bedineo Marera koina mbele meyanano Maikio mwakine kaya kemaono Maikio mwakine kaya kemaono Demogore nanadaka wapi makofi ora bio goja heka urudesiria airetu ari othe athaka wihumbite wega ni umenyaga wi sawa ni witikitie ukaha we ni witikitie tu oguo wi muthaka haya mundu wothe oi ni witikitie ati wi muthaka biu ni wihumbite wega ukaha twende kazi ukaha turuge hamwe ona mundu wigiteine mundu wothe witikitie ati ndi sawa ona mundu wigiteine ucio nakorwo witikitie twende kazi gina seneta yani mundu wothe witikitie nukiruge rogavio sai madani wa dalu utumetairia iliku yediye maana hadiya yediye toa batana mwele walo yediye sai kaito sai madani wa dalu yediye maana magenda godira yediye toa batana mwele walo luka ane huo ndokiroge Luka
moko maku urugamite oya moko maku ira Ngai waku ni thank you ira Ngai waku ni ndahoya okiria mahoya Ngai nyakamahe okiria magetia mwathani nyakamanegera oya moko maku ira Ngai umuthi kiugo giaku gikiario ndahoya tha ciaku kiugo giaku gikiario ndahoya wega waku kiugo giaku gikiario ndahoya hinya waku urugamite hau oya moko maku na iguru aria na Ngai waku kiugo kimwe aria na mwathani waku kiugo kimwe tukigwa kiugo oya moko maku aria na Ngai hallelujah ina mikono yako abudu Mungu abudu we give you glory Jesus we honor you this afternoon we honor you this afternoon oh Lord we honor you this afternoon oh Lord hallelujah hallelujah we honor you this afternoon Jesus have your way Lord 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 have your way Jesus have your way King of Kings oya moko maku na iguru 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 have your way Jesus have your way Holy Spirit have your way King of Kings have your way Lord of Lords ithuereke tunyihe we wonekane ithuereke twagwo ho we ukorwo ho ithuereke twage kuonekana we wonekane have your way Jesus have your way King of Kings have your way Lord of Lords Hallelujah. Inua mikono tena. Inua mikono yako. Mungu huyu ni mwema. Mungu huyu ni mwaminifu. Mungu huyu ni mwenye huruma. Mungu huyu ni mwenye fadhili. Mungu huyu anaponya. Mungu huyu anabariki. We surrender. We surrender everything unto you. We surrender our lives unto you. We surrender this service unto you. Come and take over. Come and take over. Come and take over, Jesus. Come and take over, Holy Spirit. We mwega Ngai. We mwega kore ando we mwega Ngai elelelele babalandelele bo ola mama yandelele bo we moigwa Ngai oli mama yandelele bo kotararaba epira boka tararaba yande. Remember your people, remember your children, remember your church, remember everyone. We give you glory, Jesus. We give you glory, Jesus. We give you honor. Hallelujah. Roho wa Mungu, tunakukabidhi ibada hii. Roho wa Mungu, tunakukabidhi sehemu hii.
Kwa dakika ambazo nitakuwa kwenye madhabahu haya, Roho wa Mungu tawala. Roho wa Mungu tawala. Roho wa Mungu tembea. Roho wa Mungu tenda maajabu. Roho wa Mungu tenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. We arrest every evil spirit. We arrest every evil spirit. We arrest every evil spirit. We capture every work of the devil, every mission of the witches, every mission of the wizards, every mission of the evil people. We capture it now and we render it powerless in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunatangaza uhuru, tunatangaza uponyaji, tunatangaza nguvu, tunatangaza baraka, tunatangaza ushindi, tunatangaza in the name of Jesus. Aya mokoma kuna igoro, horera mwathani rohero wega. Appreciate Jesus, appreciate Jesus, appreciate Jesus, appreciate Jesus. Thank you, Lord, for this moment. Be with us till the end. In Jesus' name we pray. And we say it, inua mikono tena. Wale wamesketi simama tu. Simama tu. Not unless you are bored with life. Simama tu. Na sidhani kuna mtu ako kwenye uwepo wa Mungu ameboeka na maisha. Kunai? Inua mikono juu. Mpigie Bwana makofi mengine mazuri. Appreciate Jesus. Appreciate Jesus. Are you happy to be in the house of the Lord? Goja. Are you happy to be in the house of the Lord? Ya kwamba Bwana ametumia njia zozote akakuleta in his presence. Are you happy? Salimia watu 10 pa. Walio nyuma high 10 high 5. Mwambie asante kwa kuja. Jirani yako karibu kiti. Mwambie karibu kiti. Horia nyamweno. I'm happy to be here this day. On Sunday I was not here. Na nisikasikia Njoro mkiwa na askofu na senator na Kababe, mliniweka kwa screen. Mliniweka kwa screen. Niliambiwa because my wife can't lie to me. Simama Grace. She is my pillar. Appreciate that woman. She is my very, very good pillar. Asante. Ni ajiri ohoro wa ama. Ate ni mwajikiria hake. Dedege iguru. Tege mutagarara. Ono mothe digo ikara muno. Tone ndirathie Nyeri na no kumutagarara. Gerekia kuhunjia guo. Chopa. Utagara. Na niwe gate bishop ndare kwa mutikamwira ni kumutagarara. Tondu bara ĩ hau. Ai magithie gukiuga ni kimo. Tondu Ngai witu ndahana mundu. Tell your neighbor for me, Mungu si mwanadamu. Mwambie kwa Kiswahili, Mungu si adhumani. Na Ngai ti wamo.
ti wa mundu ne witu ithuothe. Can I ask you a question? Demorie democratically mukwenda demuhunjirie ndeka cigana? Inaitwa priesthood. Demuhunjirie ndeka cigana? 30. Ara marauga 30 democracy. Ara marauga 40 50. Tigai ari okuhota ni democracy. Hunjie ndagika cigana? Okay. Our bishop, our spiritual authority, that in way, but he has everything for us. The grace, yeah, our bishop is in the house. Appreciate him. Adhiete mesheni koria gitaru yo tugata. But he will be watching what we are doing because he is the father of this house. Nake Bishop Muthe adhira another mission in either Embu or Kirinyaga. Kirinyaga. We have a new priesthood in Kirinyaga. Kone kwa dhire mission. Appreciate him. Na de na tugateri matari kuo ona omadhiete otugata from Pastor Charles, the black man, Pastor Davashi, Pastor Washira. They are within our missions. Now more than we have our Papa in the house, Nere Deja Korekia service, Bishop Sammy Brown. Mpigieni makofi. Moirahu Jetie, Reverend, I forgot the name, Olive. Is Pastor Manyeki with you in the college? He's a deputy principal. Oh my goodness. Oh my yesterday. I schooled with Pastor Manyeki. We were in the same class. We formed the first music band when I was in Kiagodo High School. Yeah. So I'd rather have a maganao. No, he was your deputy principal. So when you go back there, say hi to him. And I'm happy for what you are doing. Personally, I'm doing my degree in theology, but in another college. But probably I'll come for masters. I will join them later next year. All right? Kwa wala marathoma, you are in safe hands. Na mokuma muri athomu. Na modo gyokwenda guthi guthoma. Join this college. They know that they are doing the best for the body of Christ. Somebody say yes. Dero ni muthomithanagia. What do you do on Saturdays? Bible study. The same program. You do it on Saturday. Can you say it with the microphone? You have it there? Where was your mic? To me, I. Okay, this is what we are saying. We have the same program. Sababu ya wale watu ambao wanafanya kazi, tunafunza Saturdays. And actually, even here, the class lands on Saturdays, only one Saturday per month. One Saturday per month. Modo the no ahote udoma. And also we have online classes. Told you why are you not going back to school? Don't worry, you are so old. Masomo haina nini? Haina umri. Kama Reverend Sir James ako class, our bishop is in class, we can all go to class. Appreciate Reverend kwa makofi. Nitangaze haya mambo matatu. Simama Sophie and her team nimakora wana meet kesha goko, and I watched it. It was so powerful. They will be doing it every third Friday of the month, right? Every third Friday of the month. Half kutoka saa 2 mpaka 11. Appreciate her. Saturday nweroka ne gua mwisho wa mweri wa gatatu. So we have covered, is it a quarter? Is it a quarter or a first quarter? So first quarter ya mwaka uyu
igathira Sunday, because Sunday is 30th, Monday is 31st. So I want to insist, Shugosha Pastor Paul Mofia, na nĩigwetirwo nĩ Elder Karomo, okai sathi, to be prepared gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa the first quarter of the year that we are alive, we are healthy, and we have won most of the battles. Come prepared. Ngai nĩagũtwara gĩcunjĩ gĩa a third, a quarter, a third. Ndiũĩ no nĩ mweri wa kaigana nĩguo twĩre Ngai kindly accompany us miezi hiyo mingine mitatu. Some of you, some of us, hiyo miezi mitatu has been good to us, na kwa wengine has been bad. But bottom line, God is still faithful and he is still with us. Na akorwo he mundu uruzete anything, we shall recover within the next season. Tell your neighbor, ndukanatire. Ũngĩkaigua gũkana bahasha, oigua gũkana indo cia wĩra-inĩ, oigua gũkana indo cia mũgũnda, whatever you feel to come with to appreciate the grace of God, come with it. Someone say yes. Nĩtũrĩ ndagĩtarĩ kanitha ũyũ. Are you a doctor? If you are a doctor, stand up. Doctor. Doctor. You are a doctor. Come. Come, daktari. Appreciate daktari. Come here, Sammy. Allow me to go this way. And Joro, prepare Nego Kweda, then the other one. All right? I have sent both of these songs. Mwanake wetagwo Sammy ni momowe. Sammy is a member of this church since to a Eureka. Simba Center, Eureka? Simba Center, Eureka? Eureka. Aria ashirika aria koro muno thĩinĩ wa priesthood kana aria maikarĩte nĩ moĩ Sammy ndahanaga ũũ. Sammy got an accident and we thought he is dead. But somehow akarudi. Mimi na Bishop tukashtuka. Amerudi. Sammy from then, his speech was disconnected. So the injury was in the head. Na kiongo kĩngĩ gĩa injury, even movement is also affected. So Sammy is supposed to go back and see a doctor for more treatment. But he didn't understand Torodemohujia. And he has told me he is supposed to go for another session. So Sammy, I want to give you this doctor. Ninajua you will struggle to understand, but he should give you the documents za hospitali. Na umsikize tu kwa sababu the speech is incoherent. Ukijua anahitaji nini ya kutibiwa arudi sawa sawa, come and tell us. This church, I'm saying this church. Wangapi wanasema ni sisi? Tutibu huyu mpaka awe sawa. Rudi. Piga makofi mazuri. Okay, right. Aduara matari avatithie, please go and register with the secretary. Neguo, get into the office, register.
you want to be baptized. We will take you through the classes of baptism. Well, let the hiki register with mweni. Ati unataka kuoa ama kuolewa. Na tulisema hii mwaka mfea haukuweko, ni mwaka wa kuoa na kusukuma wale hawajaoa. Tero semuliganite nego gutindika. Wainaina nego gutindika riu. Nego gutindika tutiko kwetekeria wikara na thayo. Mwaka oyo ugai mwaka oyo. Wona mondo turehere ugai. And I want to appreciate you. I want to appreciate you more sincerely for praying for Bishop Nedamuhaira Wera, to pray for him. May God bless you. Mahoya ine ma Bishop mugaikagia maito manini ho. Ne mugaikagia manini. Mugatogwe tatu. Ne mutoyagira. Na nie ne njiraga ndu horo wa matoro dikire thiri. Oguo ratocambia tuhoere oguo. Please put the same. Tondu wajambia no ngawandeithia. Iyo ngihoera. Iro cio muriganite ruta wira wothe. Ndondo gukigirio. Ndina rwimbo rweru ni mukwenda tuine. Ukai haha ara mekwenda tuinire haha mbere. Matongoretio ni kabambe uka. Nduke mukuru. Oka. Ningo kwenda ginya muthia wa mainda ngai. That song is killing me. Ukasene tatoine mundu kwenda guka kigongona ine na mundu wa video clip ino ndameaga. We mwaga kurekodi clip ino wega itheu. So eko wili eko tadehera giri emwetu 1000 akandalekia kuhujia 1000 ego tieliro all beautiful ladies mundu aigwa ne muthaka nduka garoia githe ndumoririe kana na ndonathi honeymoon ti uhiki waku nina ndiraigicania ne wa muthe ndrecia ni uhiki wa garoia ningi thegio wiri so onyite ngiri cigiri othi wikire gas amen. Gas ni pesa cigana? Gas ni giri ugucoka wike atia ugurega shopping no ungiwe na giri emwetu giri ege emwetu ya coco please one coco wakwa ni kurutura ruta kana ni kufarafaria sari ne giri orahe asante leo giri gerere giti ndo namba ya thimu simu uko nayo thimu ina mpesa good ewege madam what's your name Mercy what do you do what is business do your business ready nikiwekaga wendagia guo cia biro ugatumura na agent wa nyumba biro wendagiria ko gikomba nyumba oyaga cia kundu guothe cia gukomborithia agent anywhere ngai akurathime amen ako wina nyumba negera muiritu ucio nako nuthi agikomba ugure guo kuma hariu wewe coco nawe ko taramenya namba ogite coco witu ikurutao asante coco kari utoine ikecio muhuko ikia muhuko amina ameni aya DJ Njoro Fuine mamotolera wa mondo iye nenyonete ugi wake no wako
muthia wa mahinda Ngai ukwihoka nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda Ngai nigukwenda nginya muthia wa mahinda gukwihoka otabe toro iria-ini akuhoire ureke agere maiguru ona gutari mundu wanagerera kuo Jesu akwihoka ndakobekere ringi toine gukwihoka nginya muthia wa mahinda Ngai gukwihoka nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda wewe piga makofi chapa makofi hey! Kai hey! Sikia karugano kayufune kare bibi muno aratake mamusakayage moyo korwati moyo komunene arengai angakwire na sonorithe gukwihoka nginya muthia wa mahinda Ngai gukwihoka nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda nigukwenda riria ndina indo njiganu Ngai na ingenyiha ngwihoke wega makiria unyonetie hatire bata kwigia muno ni uri kindu kia mundu wothe ukwendete gukwihoka nginya muthia wa mahinda Ngai gukwihoka nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda nigukwenda nginya muthia wa mahinda Ngai nigukwenda nginya muthia wa mahinda gutungate nginya muthia wa mahinda Yesu gutungate nginya muthia wa mahinda Hey. Hey. Appreciate God kwa makofi. Rudio derero inagatia. It's my that song is my strength. Niga na maruga netukwenda Ngai nginya muthia wa mahinda. Amen. Nekala na Ngai maundu makwa maila. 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 Nekala na Ngai Wakamba. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Oh, nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Nikikamba sema nekala na Ngai maundu makwa maila. We ngoja tunafundisha hawa sema nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Twende nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. DJ Joro twende niko karibu
tumemaliza kuhubiri. Wewe tupe sauti. Wewe tupatie sauti Njoro. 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 Kayo walo. Oh no. Where are you from? Who are you? Okay, praise and worship. Maundo magwa maela nekala nangai nekala nangai maundo magwa maela nekala nangai maundo magwa maela maundo magwa maela nekala nangai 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 maundo magwa maela hey wait nekala maundo magwa maela nekala nangai maundo magwa maela nekala nangai nekala nangai sema nekala nangai maundo magwa maela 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 One, two, three, four. Hey, erosio muriganite waikara na Ngai. Maundu maku no mekwagira. Nekala na Ngai. Maundu makwa maela. Nekala na Ngai. Maundu makwa maela. Oh, ngoikara na Ngai. Maundu makwa maela. Ngoikara na Ngai. Maundu makwa maela. Ngoikara na Ngai. Maundu makwa maela. Secrets of winning battles. Secrets of winning battles. Siri ya kushinda vita. Andika kwa kitabu chako ama kwa simu. Siri ya kushinda siri za kushinda vita. Look at me. I want to start where Reverend, the name is going. Reverend Olive. Where Reverend Olive left. In the book of Ekere Mhubiri 10 mstari wa 10. Put it on the screen. But I want to tell you this day. Gweda modhikereria na modhikena matumeri. And Njoro, make my microphone better. As long as we are human beings, as long as we are human beings, as long as sisi ni wanadamu, na shetani hawaishi na Mungu mbinguni, wanaishi na wanadamu duniani. Somebody say yes. Did I yes? Somebody say yes. As long as mimi na wewe ni wanadamu, na shetani hawaishi na Mungu mbinguni, anaishi na wanadamu duniani, we are prone to have battles
in life. Sisi ni victims of battles every moment. Na kwa sababu sisi wanadamu tunaishi duniani na shetani aliteremshwa hapa duniani kwenye kitabu cha Ufunuo, na maandiko yakasema ole wao wanadamu ambao watakaa pamoja na yule mwovu. Unapaswa ujue ipasavyo kwamba kama tunaishi na Saitani, lazima ujue how to defeat his tactics. Am I talking to someone? This morning or this afternoon, dinoka gukuhunjiria ati ni uguikara maisha matare na bara, matare na didekano, matare na hatekano, matare na thigithigi. Ndoka gukwira atiriri, ona thigithigi ciokare ta mukristiano mugire, you must be knowing the secret of winning the battles. Mtu mmoja aseme amina. Na hivi niseme, nitumie mifano. Kwenye dunia hii tunayoishi, dada Salome, kuna wanadamu waliovamiwa na vita na wakashindwa. Na sisi ni mashahidi kwamba fulani alivamiwa, alipatikana na vita, lakini alishindwa. Na kwenye hii dunia tunaweza peana example ya watu wengine kadhaa tunaowajua ya kwamba walipovamiwa walishinda. Because in any game, in any battle, there are two things that can happen. It's either you lose, it's either you lose Nilimwona baba juzi tukiwa kwenye mazishi ya Kanogetahi kule Maanzone. Akasema kwamba ameshinda uchaguzi wote, lakini hakutangazwa mshindi. Si ndivyo alisema? Kwamba yeye amekuwa akishinda, lakini tatizo ni kwamba hajatangazwa. Lakini who can buy that shit? Who can buy that shit? Nani anaweza nunua hiyo? Who can believe? Who can believe? It's because it's either you are losing. Kwenye uchaguzi hakujai kuwa na namba 1 na namba 2. Kwenye uchaguzi wa Kenya, it's either you are the winner or the loser. Hakuna hapa katikati. Na niwaambie, kwenye masuala ya kiroho hakuna hapa katikati. Ni either ushinde, it's either you win or you lose. Hakuna hapa katikati. Na siri sorry nareko eno ndirarekondwo Ngai tondu no egogithie njuge atiriri rimwe mukahoragia acio MCA acio moyaga uhotani wa babari githe to thiri mahuthagira mutijaririe sini siri fulani either wanaongeza kura. I don't know what they do. What do they do? Ama wanatoa. It's either wanatoa yake ama wanaongeza yao. Kana wewe unaga yako watia toro kore mauga toro. Unajua you are preaching toro. Toto maandiko maugaga wana wa wanadamu walipolala adui akapanda magugu katikati ya ngano. Hebu nikwambie wapendwa, kuna siri za kushinda. Rekaide mwere kuna siri dora itaga thenema kena matuma nene ni sawa. But let me tell you, nejoe neguo murandora no ne demoragora murajotheri tero adotheri ugathenema no ndirakwira atiriri mufia na ndakwira uguo ndi mbere ya Ngai na ndinagwathiriria bara gutire mondo we mouro walioa utacemanagia na morito. How you handle your battles
matters a lot. Omothe today ndimenyerete gwikua no dereva wako akoma otora matereva mange makomaga wanadamu wakalala magugu yakapandwa my driver akalala nikamwambia my wife I am driving to church tukaendesha gari tukafika mahali panaitwa Maroroi mimi nikaingilia the wrong side na nikapiga U-turn na tukakuja tu na my wife ananihubiria tu unajua Yesu kumbe tumetenda dhambi kumbe mimi tumekosea tumepiga U-turn the wrong place kufika roundabout polisi wote simama shuka nikashuka wakaniambia pale sijui si Maroroi hata kwa ni Maroroi before Maroroi kuna mahali umepiga U-turn nikamwambia I'm sorry sikujua nimekosea umevunja sheria sema ni sawa mnatakaje wakaniambia tufuate kwa kituo cha polisi polisi mmoja akaingia kwa gari yangu huyo mwingine akaenda na yake my wife akaniuliza tunaenda wapi polisi na kanisani tumesikwa kanisa leo wajipange tumekama yani tumejipata kwenye makosa na tumeingia kwenye eneo la vita ya kisheria na liko ni moja na dakika hizi dati tumeingia kwa vita mimi na mke wangu na ni vita ya kisheria kwa sababu mimi na yeye tumevunja sheria tukapiga kona Kawa West police station nikaambiwa shuka tukuandikie uende kotini kesho mimi nikashuka my wife akaniuliza siongee na wao nikamuuliza aje tumevunja sheria wewe piga simu kanisani useme tumeshikwa wajihubirie tukaenda ndani nimevaa tu hivi gwanda langu nimevaa hivi tu polisi tuliyepata ndani akawauliza ololo yaye mumekamata askofu what a bad day for you what a bad day for you you have arrested a bishop wakasema askofu amevunja sheria mimi nimetulia wakaniambia ungetaka kwenda kotini siku gani nikawauliza sijaienda kotini inaendagwa siku gani ama mnataka niende gani ninakupa siri za kushinda vita mwambie jirani yako siri za kushinda vita wakaniambia tukupe Monday ama Wednesday nikawaambia yoyote nitaenda tu ila labda kesho sitaweza because I'll be flying to Nyeri not driving I'll be flying to Nyeri I'll be flying you don't not driving I'll be flying to wakasema where is your driving license na amani nikarudi kwa gari because I am an obedient Kenya nikatoa license yangu nikawapelekea lakini nikawapata wakiongea kwa mnongono wakaniuliza hiyo kanisa iko wapi nikamwambia iko tu hapo nyuma mlikuwa ile ya Bishop JJ ni huko ni huko sasa tunataka tukuandikie andika wakaniambia na ujue huwa tunaachwa na gari ya mtu ndio kesho iwe exhibit nikamwambia mimi na mke wangu hatina shida tutawaachia mpaka gari tunaweza tembea ama tuchukuliwe na nyingine mko na nyingine si nyingine ni mengine wakaniambia 1 minute wakanongonezana wakaniambia askofu for the first time in my life nimeitwa askofu sijui ni kwa sababu ya nguo wakaniambia next time tusikukamate tena na mimi nikawaambia next time sitarudia na nikiwapata hapo niliwapata next time ninawanunulia chai nikarudi kwa gari my wife akaniuliza wapi atia
ndamwira ha ne twarekererio tutina twaro igotini acha. You know why? Wewe unakamatwa na polisi na uko against the law, unaanza kutoroka, you will lose it. Hey, mutirajigwa onyitwo ne borithi ucoke ure wahare ogakamaterwo mufia no ukohwo. Ũngĩnyitwo nĩ mũborithi wambĩrĩrie kũruta mbia retagwo ito ihaki nĩ wa commit another offense. Ũngĩnyitwo nĩ mũborithi wambĩrĩrie kũhenania, you have committed another. Ũngĩnyitwo nĩ mũborithi wambĩrĩrie manua maingĩ, nĩ amenyaga nĩ wahihinya panic. Am I talking to someone? Noguo nĩguo shaitani operataga. Angĩkũnyita kana agũikie gĩterenge wambĩrĩrie maheni na kakara na kupanic, nĩ amenyaga gĩtono. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ wengĩ haha tondũ nĩho ndĩra build my short sermon. Mũrũthi ndũteng'eragia nyamũ ĩtarekereirie adrenaline ya panic. Ĩrĩ nguga atĩ mũrũthi ũkomaga ũkona thia ciũkĩte, na nĩguo ũhote kũũteng'eria nĩ kũrarama ũraramaga, thia ĩkamaka ĩkarekereria adrenaline ya kũũra, na werĩ ĩgakĩria adrenaline ya gũteng'eria. Hau nĩho mũrũthi ũrĩagĩra, na mũrũthi ndũrĩ warĩa nyamũ njũrage ĩteyũragĩire, na mũrũthi ũrĩaga kĩndũ kĩ fresh hĩndĩ ĩyo woraga. Ĩra ũcio mũriganĩtie, do you know the secret of victory? Ndũmũrie kũu ũkoragwo rĩ, ariai andũ angĩ kũu ũkoragwo rĩ, kũngĩgĩa challenges cia kĩbiacara rĩ, what do you do? Koherethu 10 ndĩna maandĩko 5 ngũmathoma marathon. Koherethu weka na Kikuyu ama Kiswahili, hii kizungu mingi sio atajua. Idhanwa, kazi ya idhanwa ni kufanya nini? Mutijarĩria wĩra wa idhanwa weka atĩa? Thomai. 1 2 go. Lakai tuthome amwe. Hao marathoma na Kenya Ndarwa na Gĩkĩnyĩrĩ. 1 2 go. Idhanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora rĩ, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũgĩ kĩrehaga kĩonereria. Listen, wĩra wa ithanwa nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ akĩaga kũnora, maandĩko marauga ahũthagĩra hinya mũingĩ gũtema mũtĩ. Nĩmo mwathomire Sunday ndiakĩrĩ kuo. No mũndũ mũgĩ angĩnora ithanwa rĩake, invest in the right knowledge, invest with the right information, agĩikara the right direction, wĩra wake nĩ ũhũthaga. Mũndũ mũgĩ akĩmenya how to handle battles. He rwĩmbo rwakwa njugaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ti wega kwaria ũtarĩirio, ti wega kũrũgia kanua harĩa ũtekwendagwo. Ithanwa rĩngĩtuha rĩ, my sister, sharpen your skills, sharpen your mind, sharpen your eyes, sharpen. Nora mwĩcirĩria waku ũgakora nĩ wahotire. Tatizo lolote nikio turera andu atiriri, ona inyue cokai cukuru tondu guthoma ni kunora hakiri. You become a better Christian. Tell
Tell your neighbor secret of winning the battle. Hebu nikupe ya kwanza. Twende na nyinyi kwenye kitabu. Kitabu ni yake. Madhani madhirire. In the book of 1 Samuel chapter 29 and 21 and verse 9. Weka hapo. 1 Samuel verse 21, chapter 21 and verse 9. Dorai mutana thoma haria. Daudi agitengenya kwi muthenjeri Ngai. Agithia kimwira ndatumwo ni muthamaki. Nake muthenjeri Ngai akimuria kawage ukawe wiki. Nake akimwira ndinoka de wiki ni ndoka na nake akwa na turi ahotu. Hau ni na hau rogongo. Nake muthenjeri Ngai akimwira atiriri. Ndire na migate ya gukuhe tondu ni tuninete. No ungitikira akorwa nake akumatie thahetia na atumia. Nigukuhe migate ya kigongona muthie mukarie. Nake Daudi akimwira anake akwa tuthiaga thabari nao na kumaira matie thahetie tunengere migate. Akimunengere migate ya kigongona makarie. Muthenjeri Ngai akiuga atiriri, coka rugongo, coka 8. Nake Daudi akiuria Ahimeleku atiriri, kai haha hatakire itimo we nario. Okay, ndimurehe. Ahimeleku ni muthenjeri Ngai na Daudi okaihenya amukora kigongona-ini. Uga ye amuhoya mugate kindu kia mbere aheo. Daudi oria Ahimeleku atiriri, kai haha hatakire itimo we nario. Nake Daudi agikiuria Ahimeleku atiriri, kai haha hatakire itimo we nario. Abothikiriria mufia. Dorai ndamuthaitha, woi ndamuthaitha, woi Ngai mutindore. Daudi araria nao na muthenjeri Ngai. Muthenjeri Ngai no Ahimeleku. Ndakoria general muthenjeri Ngai no. Tarugo ko muthenjeri Ngai no. Ne Bishop JJ. Yes. Ogwo niguo munyite wega ri. Daudi oka kweo. Kwe Bishop. Kigongona-ini. Kanitha-ini. Amoria atia. Kai guku gutakire na ruhiu. Kana itimo. Niki itimo rireka kigongona-ini. Keroago. Itimo ri muthuri thai. Niki itimo rireka kigongona-ini. Enare ko ne munyite hara mufe aturathi. Ni atiriri. Andu aria metikitie Ngai wao ri. Na mamwitaga munene wa jeshi ri. Na ni munene wa mbara ri. Ogwo kigongona-ini giake ri. Ni kuri nginya itimo. No nginya no maro. Ogwo mzai kigongona giake ni gukoragwo na matharaita. Akemoria atere iducokie. Nake Daudi agikiuria Ahimeleku atiriri, akiuria Bishop JJ atiriri, kai haha hatakire itimo we nario. Kai haha hatakire itimo we nario. Kana ruhiu rwa njora. Ona to itimo. Nginya ruhiu. Muticokie ruhiu. Icio ni cia mahoya. Ni microphone. Ni cia guthie crusade. Ni cia kurima. Itimo ni riake. Ruhiu rwa njora. Ni giciko. Ni homa. Ogwo ni kuri matharaita. Reke tukiigue. Ni undu ri. Ndiokire na ruhiu rwakwa rwa njora. Kana indo ciakwa cia mbara. Ndutige we. Sawa. Ogwo Daudi ri arauga ndinoka na indo. Ndanakuwa ruhiu rwake. Na ndanakuwa indo ciothe. Nikio maandiko maugaga atiriri, mweohei. Indo cianyu cia mbara. Mweohei. Indo cianyu cia mbara. Indo cia mbara tondu guku muri kuyurite mbara. Wathie kihiko-ini. Kwi mbara. Biacara-ini. Mbara.
kanitha-inĩ bara bũrũri-inĩ bara wandĩkwo kawĩra bara worio nĩ mũndũ bara wagũra nguo njerũ oyo gakari nĩ gagũkomba bara gũciara kuo gwiki no bara tirĩ mũndũ ũciaraga athekete atĩ ukamwaura Daudi arauga atĩrĩrĩ ndinoka na indo ciakwa cia mbara ũguo nĩ atĩrĩrĩ kai mwathani ndeithia haha hote gũ communicate Jesus help me oh Lord ndinoka na indo ciakwa cia mbara tondũ njomokire ihenya nyuma mũteng'erie ndiuma na time ya kuoya indo ciakwa cia mbara rĩmwe nĩ gũkaga mbara ndũrĩ na time ya kwĩbanga nĩguo rĩmwe nĩ gũkaga maũndũ ndũrĩ na time ya kuoya rũhiũ rwa njora aramwĩra ndinoka nacio ehe nĩ gũkorwo ũndũ ũcio we nĩ ũndũ rĩ ndiokire na rũhiũ rwakwa rwa mbara ndinoma na rũhiũ rwa mbara mũciĩ kana indo ciakwa cia mbara nĩ gũkorwo ũndũ ũcio wa mũthamaki nĩ ũndũ ũcio wa mũthamaki nderwo njũke njĩke rĩ wendaga gwĩkwo na ihenya wendaga na mĩtũkĩ ehe mũthĩnjĩri Ngai akiuga atĩrĩ rũhiũ rwa njora rwa Goliathu rũhiũ rwa njora rwa Goliathu oragirwo nũ no Daudi ũcio mũtiranyita rũhiũ rwa njora rwa Goliathu rekei tũcoke na thutha Daudi agũtha Goliathu na ihiga rĩ agwa rĩ ateng'erire ho akĩoya rũhiũ rwa njora rwa Goliathu akĩmũthĩnja naruo ta njĩrai atĩrĩrĩ rwathire kĩgongona-inĩ rĩ nĩruonekire nĩ rwa bata where do you take your victory where do you take your victory wahotana rĩ mbara o yothe rĩ ũtwaraga rũhiũ rũu rwohotani ha waheo kana rĩ ũgatwaraga ha waheo biacara rĩ ũmĩtwaraga ha this is a sign Daudi oraga Goliathu rũhiũ rũu arũtwarire kĩgongona-inĩ he mũthĩnjĩri Ngai tondũ thiri ya mbere ya kũhotana mbara nĩ gũtwara maũndũ maku mothe on the altar nĩguo rĩrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwaku rwa mbara rĩ na nĩ ũkorwo tigĩte rĩ rĩrĩa ũraigua wĩthĩ rĩ rĩrĩa ũtarahota kũhoya rĩ rĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũrahota rĩ nĩ kũrĩ rũhiũ rũngĩ rwĩ kĩgongona-inĩ rũngĩkũrũĩrĩra mbara I wish someone gets this twarathimwo na mbia rĩ ũngĩthiĩ ũhare rĩ na ndinauga ũhare rĩ ũngĩthicithire na ndakwĩra ĩno nĩ thĩ ya mbara mũndũ gũkinya na rimu ĩkoragwo ĩrĩta kobu cia kwa ritho let me tell you mũndũ gũtigwo nĩ mũthuri kana mũtumia thĩ ĩno tũrĩ ũrathiĩ social media ukarĩra ukarĩra kĩhiko gĩathira am I preaching to someone where have you invested thaisi kĩhiko ona njĩra ngirethi woi otho gatingĩgĩthi gaka mĩaka 20 tĩndĩkona gakiuga ĩ Ngai ndarĩ na namba ya SC ate wethiĩ we but listen to my point get my point get my point hĩndĩ ĩyo wekora rũhiũ rwaku ndũnakuua rĩ ta Daudi rĩ hĩndĩ ĩyo wekora ndũrĩ na mbia rĩ na wĩ mũteng'erie rĩ kĩgongona no gĩkwamũkire na gĩkwĩre atĩrĩrĩ rũhiũ rũrĩa warĩ naruo hĩndĩ ĩrĩa wahotanĩte rĩ rwĩ haha
Neruo ngũkũnĩ okahothi. Harĩ kĩndũ Ngai angĩcoka na thutha akũrutĩre akũnengere ũthiĩ ũkahotane nakĩo. Nĩkĩ uinvested on the altar? Hey! Ask your neighbor, Ngai akũrathima, what do you do with your blessings? Ndũmũrie. Nĩkĩ mũtararanĩria? Kaĩ ndeto ihiũhire? I remember telling you on Sunday, tumuhoyagira mugie twana. Neguo. No kagĩa nda. No baby shower. Ugekĩra kũ? Kirafu. Kirafu na nda nuthu. Nega sorwo. Tumenyorori. Nega coke kahutio nĩ andũ nginya thahu. Arĩa matahoye. Arĩa niĩ ngĩkũhoera ũgĩe mwana wagire kũndutĩra nĩkĩ njore? Ungeguza. I want you to know. I want you to know. And I want to give you the secret. Ya Daudi. Wahotana, take your victory to the altar. Niguo muthenya wa maithori woka, you take your tears to the same altar, and the altar will give you your sword. Oh, yes. Tell your neighbor, for me, invest on the altar. And areke gwire ko invest on the altar tikoruta bia. I'm not talking about money. I am talking about recognizing God as the sole victorious God. Como thadayagia na manaroho, como thĩnjagĩra, como tungatagira, como turageria maru, como heaga the right time and space. That is what we call investing on the altar. Some of the people you see around, they will never go down. Because when you want them to go down, they will go to the same altar. And God will remember when they were up, they worshipped God. So he will not let them down. Touch your neighbor for me. Mwambie tengeneza urafiki na Mungu. Shokia. Mufea thoma. Muthĩnjĩri Ngai akiuga atĩrĩ. Rũhiũ rwa njora rwa Goliathu. Rũhiũ rũrĩa woragire Goliathu na ruo rĩ. Mũfilisti ũrĩa woragire kĩanda-inĩ kĩa Era. Ũrĩa woragire kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Era rĩ. Rwĩ haha rũthaĩtwo na matama. Na rũigĩtwo na mbarĩ ĩrĩ ĩngĩ ya ebodi. Rũigĩtwo na mbarĩ ĩngĩ ya ebodi. Ũngĩkĩenda kuoya rũu rĩ. Kĩruoe. Nĩ ũndũ haha hatirĩ na rũngĩ tiga o ruo. Oguo andũ angĩ oguo kũrĩ mahotanire makĩinũkia hiũ ciao. Gũtiarĩ rũngĩ. Kũrĩ andũ maheagwo victory makagĩa pride. Kamenya ma. Kũrĩ andũ maheagwo indo makagĩa pride. And they replace God with the plight. Magathi makĩonanagia rũhiũ rwao tarĩ ruo rwahotana. Can I tell you today, behind any winning sword there is God. I remember muthenya umwe Bishop elect Mwangi Zakayo atanatuĩka nginya mũtungatĩri na nĩ amũheaga ndeto icio akĩnjĩra nĩ mũtengerie mũno na atengeretio nĩ maroho ataramenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ na mendaga kũmũnina completely. Reverend Mwangi Zakayo would stay for 3 days without eating. Ndaraigua kũrĩa tondu wa bara ũrĩa mũthiũrũrũkĩirie. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ matharaita maku ma bara ĩ, ndũrĩ kamwe ũngĩhe ndũwe nako kana ũgĩke ũguo ĩ, we ũthi woerwo aku ũndũĩrĩre, because after 3 days I will not be alive. Kanjũ ĩno tũkorwo tũhetwo kĩgongona-inĩ rĩrĩ nĩ itharaita rĩa bara. No weapon can go through the kanjũ ĩrĩa mũtũheaga haha. And Bishop Wachira is here, knows. Kanjũ ĩyo bara ndĩtũrĩkanagia. Ngĩmwĩra mũtungatĩri, ndĩna kanjũ yakwa ĩ na nĩ hotanaga bara. Let me go and pray for you. Ngĩmĩkĩra ndĩ gwakwa mũciĩ. Ngĩra Mwathani, we waheire kanjũ ĩno ĩtatũrĩkagia bara. Ndagũthaitha ũreke Reverend Mwangi Zakayo atoranie
tondu nayo kanjo yakwa ni ya kigongona ri agitorania magongona maria mothe muthinjaga ha kigongona-ini. I want to tell you today, confirm to you icio nĩ hiũ. Can somebody hear what I'm saying? Ni ogedengeria ri ogedengeria. You know, I was talking to Bishop this morning. Damoria Bishop, ogerutwo Ngai wothe thĩinĩ waku ri ogethie ku kogetweka Ngai auga nie dutai thĩinĩ wa Bishop ndikwenda. Damoria Bishop ogethie ku anjĩra oi ona kaibaga ndingĩamũkĩrwo tondu nginya cio nĩ mekuona nĩ ndatuĩka zero. Because if God is removed in my life, I'm telling you this day, I'll be zero. So the reason why we invest in him is because we know him as the only victory of our lives. Tell us, do you invest in the kingdom? Do you invest in the kingdom? Domo inainio kora mwitigira omwere bara cioko thiaga ko atiriri Ngai ndungata ya Ngai ni no thie kwi mami akahotanire ara mangicoka kuri aciari ao guoko iguru ndwe twitene wahurwo athia ugite atia mam leo mundu ngitinde kwa Nairobi athie kwi nyina no thie onake bara-ini ni hindi arameria tutawa twa sukari na twa pressure ucoke nawe omwire wi bara-ini. You must know where to take your battles. Guy Movea nduthome First Chronicles verse dinadagika First Chronicles 20 verse 6 verse 6. First Chronicles 20 verse 6. Mofia na maundu mama tukuma tene thoma 20 erega atiriri verse 6. Ona ningi gugicoka gukigia bara o hindi ngi kuu gathu ungithoma na kuu rugongo ri Mofia ri verse icio ingĩ ciothe kuma verse 1 nginya verse 6 ironania gukigia bara gukigia bara gukigia bara gukigia bara gukigia bara gukigia nginya ya gatandatu ni gukigia bara no nio ndirenda muigue ona ningi gugicoka gukigia bara o hindi ngi kuu gathu o hindi ngi kuria kwa o hindi ngi o hindi ngi to no wikore o hindi ngi to turi andu ni wikoraga o ringi na twina shaitani guku thu uguo ni arehaga bara o ringi o hindi ngi o hindi ngi gukigia bara o hindi ngi kuu gathu kuria kwari mundu muraihu muno kiuga ukai muigwe mundu muraihu muno kiuga na ari na ciana 24 ni undu ari na botige ndatiga mundu muraihu muno. My brother kwi maundu magukoraga makaraiha few Ngai mutiraigua magagukira makaraiha gugukira niguo haya makaraiha Ngai warugamana na moguo maraihu biu makoraihire. You know, I don't comment on anything. I don't. Nimojoe, I don't comment on anything. Niona, I don't. Ginyodoa modo di comment. But sometimes back I was thinking, maudo maya matriza na karaguri. Maraiha. Hey. Naometa wa mulaya. Maraihire. Kareto leo. Aramaro. Ene mwana menya ndauga. Enu he maundu moka makaraiha. He mundu ranyo na maundu. Githe mutire guko mitandao-ini. Nima ni maraihu ka ati maraihu. Maraiha biu. Ginya mwene ri. Ciara ni 24. Aramarora atia. Ona akarigwo atiriri.
rekei ndimwire ni maundu ma president witu Ni maraihu kwe hau. Ni maraihu kwe hau. Ababata. Hada kidogo. Ukarigwa atiriri wiri maraihire ogugikia muthenya uyu ungi Ciara ni thate. ciara Savasi Modogase akake ginya ngamuiguira tha maundu make akorwo president witu ndari na rohiu kigongona-ini tarwa Daudi maundu macio ni maraihire aramaroro agiukira ta imagine ke mundu kina ciara 24 cia maguru ithathatu kirathi atia komo ni ithathatu. Yani ne a scary issue, a scary matter. Hemo ile tu rajeria last week. Niye ndenda pastor ojeria tiriri. Kuma last year mweri wa mugwanja tuthikite andu 8 gwitu mucii. Kwena mberera 8 na tutigarite 3 njira tiriri tugakua ri. Tondu kuringana na kimundu kiria gikwao ni kiraihu pio na kena ciara 24 makosa damwiro maundu mara marakorire nduta maraihu no menye ni moru atiriri kana nduta ni ahitetie kana ndahitetie ri nyineha reka itwarie nyineha he mwana woiyaga kiyira nyina no nyina atigagwo ha tatigai gwetua munjire atiriri ko nduta ni waku ri Vietnam ukiuga nyonga ogwo nyina ararerera mwana na ndimuria atiriri githe mutiukite kanitha-ini mwoherwo athingu ogwo nduta nyongwo inywe mwoherwo githe tuona maundu mane marituhagira mundu mwaregwe Vietnam na aranyongwo na mathaa 24 oya we nyina ngika atia na ndimwiraga o bara ya gukora ndigukoraga na mundu ungi uringagwo maundu magakora ihera weri kimundu gia ciana 24 gigo nyina wa nduta arokira akona kimundu akarigwo ndaciarire nduta wake kana nduta ni kuhenio kana ni mukora kana ni kuhuthirwo. The battle is painful. The mother cannot sleep. Ugaye tondu he maundu no nginya nyina wa nduta amenye kana ni ari rohiu atwarite kigongona-ini. It is the only way she can overcome the battle. Maito Nyambura wigicagia huragira thimu kunjuria ni makuragire ngamwira ni ndirakeigua ndiraria akahumuka rimwe tondu ruo rwa muciari na mundu wothe wi bara-ini ahoyaga tu angihotana tiati ndureciria president andu maramuhoera ahotane meho tondu mutumia wake okira rucini agakora Modogase Savasi milioni 1 na mashini yayo mutumia wake agekira nguo muthenya uyu ungi bara-ini na hindi nginya mundu aramuruma we areke inyume ha iguru ndikagweta kimundu kiu tauma iguru mundu wa Ngai ungigwa ngituika no na Ngai ni amurunda amuringithia reke itekie thoma ona ningĩ gũgĩcoka gũkĩgĩa mbara o hĩndĩ ĩngĩ kũu Gathu reke itekie kũrĩa kwarĩ mũndũ mũraihu mũno kĩũga na arĩ na ciana 24
nĩ ũndũ arĩ na ciara ithathatũ o guoko na o ciara ithathatũ o kũgũrũ. Nĩ kĩmũndũ kĩũru mũno gĩkĩ. Mũndũ ũcio onake aciarĩtwo nĩ Rafa ũcio, na rĩrĩa ogitire Aisiraeli, Jonathani mũrũ wa Shimea mũrũ wa ithe na Daudi akĩmũraga. Acio othe rĩ maciarirwo nĩ Rafa ũcio o kũu Gathu, nao makĩũragwo nĩ Daudi na ndungata ciake. Tathikĩrĩriai, kĩmũndũ gĩkĩ rĩ kĩarĩ mũrũ wa nyina na Goliatho. Nĩ kĩburũ kĩa Goliatho. Goliatho oimĩte kũ? Gathu. Ũngĩthoma na hau rũgongo rĩ he mũrũ ũngĩ wa nyina woragĩtwo, no rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩa mũico. Tondũ Daudi oraga Goliatho rĩ nĩ amenyire nĩ kũrĩ tũgoliatho tũngĩ, agĩtwara rũhiũ kĩgongona-inĩ nĩguo kagoliatho kangĩ gangĩkoimĩra rĩ ngagĩra o rũhiũ rũrĩa ndoragire Goliatho. Hutie mũtwe. Bara nĩ ciũkĩraga rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩguo rũhiũ rwaku rwĩha. Goliatho ndakoragwo arĩ ũmwe. Nyonaga andũ magĩcelebrate Daudi ariuga Goliatho Ngai. Daudi agĩthiĩ kũraga Goliatho, mũrũ wa nyina arĩ hau na ciara 24 na arĩ mũraihu piũ. When you kill one Goliath, be careful. There are some other small brothers. Igarohiyo hakuhe na haria hagĩrĩire, you will kill them with the same sword. Yes. Demo thambera ndiko rĩa mũico. Demo hethiri ya mũico. Kaĩ mũmakire. Mũbea. Ndũgĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa thamaki wa mbere. Chapter 1 verse 50. Na mabuku maya meherio haha rĩu. First Kings chapter 1 verse 50. The secret of victory. Eheria maya. 50. Nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Sulaimani, agĩgĩũkĩra agĩthiĩ akĩnyiitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Aya kahora. Adonija nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Sulaimani. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ kamũmakagia. Gũtirĩ mũndũ ũtathitũragwo nĩ rent. Nĩguo ona nĩ wĩkoraga nĩ wathitũrwo nĩ bithi. Tarũ mũtumia wakwa tondũ e haha he kaũndũ kamũthitũrĩte. Nĩ mũmaku. Tondũ herega gũcema mũndũ, ndiũĩ kana nĩ mũndũ aratonya gwitũ mũciĩ. Tũtirĩ tũramenya wega. Araiya thimũ igĩrĩ cia goro cia ciana ciakwa. No mwe cukuru. Na nĩ thimũ endete ati no age kũrĩa tu we nĩ Wellington nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Because it's a 60,000 phone. Gwakwa kũrutanĩtio nginya ũrĩrĩ ũkagarũranio gũgĩethwo thimũ. Tũcirĩte nginya ngona my wife tarana tarĩ ndathire nayo. Ningĩ ngacoka ngona nĩ eheria meciria hau tondũ mũgũri ndangĩgĩthiĩ na thimũ. Ningĩ ngona tarĩ ciana cioire. Ningĩ igacirithio na ngamũrora ngona kana nĩ mũkũrũ we na thimũ ĩyo arendirie. Ngona ũrĩa endete ciana ciake. Ningĩ ciana igacirithio. Mũirĩtu wa wĩra akafixwo handũ kona-inĩ. Oneke kai tũkonaca. Mũirĩtu ũrerete ciana citũ mĩaka 10 na kĩndũ. Tũkarora soja. Soja aca. Rĩu twĩ hau gatagatĩ-inĩ twĩna kaũndũ karatũmakia tondũ maicani oima cukuru akoria where is my phone? Ngamwĩra thieves came. Kira. Wewe unasiria kuruta 360 na riwa rĩrĩ. Amen. Jamani gũthondeka thimũ kana nĩ kwendia we. No nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ kaũndũ kamũguthũkagĩra. Ũyũ nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra, Reverend, wĩha. Amwĩra ndĩ kũndũ. Tahoya. Ngamũria hoere kĩ?
karĩa ndĩ rĩu Ciara nĩ ciaingĩ. ciara nĩ 20 ĩtuĩka twaria ũhoro wa Wambui githĩ twĩkoraga he kaũndũ ũkaga toro he kaũndũ goka tu kau nĩ gakũmakia Suleimani agĩte nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Suleimani agĩgĩũkĩra athire kũ nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Suleimani agĩgĩũkĩra agĩthiĩ akĩnyiitĩrĩra hĩa cia kĩgongona we hĩndĩ ĩyo wa makarĩ ũthiaga we wokĩraga ũgathiĩ kũ torio ũcio mũriganĩtie where do you go Bible when things are not right where do you go mũtimũrie Salome where do you go Salome ũrugĩte irio ikaga kũrĩo where do you go nyina akaroka turu ũapuraĩte visa maita 7 ũkaimwo where do you go ũreciria ndimenyaga nĩ ũgeragia gũthiĩ rũraya my sister where do you go where do you go ukikora muthuri waku niwe we social media rũcinĩ akiuga wapendwa mutumia ũcio wakwa nĩ ngoma where would you go my sister hĩndĩ ĩyo wĩna challenge where do you run to Adonija kũratuĩka athire kũ kĩgongona-inĩ akĩnyitĩrĩra hĩa kona ya kĩgongona tondũ nĩ amenyaga my only victory will not come from human beings it will come from God I am asking you where do you run to thoma mũthuri na rĩko kĩgongona gĩkĩ kĩiyũra maithori kĩiyũra andũ maturĩtie maru kĩiyũra magongona na rĩ kĩgongona gĩkĩ mwĩtĩkĩtie kĩamũmenya na marĩtwa manyu nĩguo naguo ũhoro ũcio ũkĩheo Suleimani ũhoro ũcio wa Adonija gũthiĩ kĩgongona-inĩ akenyitĩrĩra hĩa nĩ ũndũ wa gwĩtugĩra Suleimani ũhoro ũcio ũgĩtwarĩrwo Suleimani akĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa Adonija nĩ aragwĩtigĩra Adonija nĩ aragwĩtigĩra biũ we Suleimani mũthamaki witũ no ũmũrage nĩ gũkorwo enyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona ndoinĩ no nĩ megũthiĩ kĩgongona-inĩ nĩguo Suleimani erwo nake Suleimani akiuga atĩrĩ aca cokera harĩa njoke igũrũ harĩ Adonija nĩ aragwĩtigĩra we Suleimani naguo ũhoro ũcio ũkĩheo Suleimani akĩrwo atĩrĩ Adonija nĩ aragwĩtigĩra we Suleimani mũthamaki witũ nĩ gũkorwo enyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona akiugaga atĩrĩ mũthamaki Suleimani taigwe haha nĩ ambe ehĩte Adonija arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio enda kũnjũraga nĩ ehĩte anjĩre atĩ ndenjũraga na rũhiũ niĩ ndungata yake nake Suleimani akiuga atĩrĩ ndakira tondũ harĩa arehĩtĩra rĩ Jesus harĩa arehĩtĩra rĩ no igua harĩa Adonija rĩ nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũguo mũndũ wothe wĩ thĩ ĩyo nginya Suleimani nĩ subject to the altar wĩ kĩgongona-inĩ every disease is a subject to the altar wĩ kĩgongona-inĩ every battle is a subject to the altar Ngai agĩkũrikongonizaga gũtirĩ thũ ĩngĩgũtoria na nyũmba ya Jehova yakĩtwo mũthiringo rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtwa kana nyũmba nĩ nyũmba rĩtwa rĩa Jehova hakuhĩ gũthe Bishop Sammy Brown rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba nene njake mũthiringo harĩa athingu moragĩra makahonoka ũngĩũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩre rĩtwa-inĩ rĩake we kĩndũ kĩngĩ gĩothe nĩ subject nĩ ambehĩte anjĩre ndenjũraga na rũhiũ mũndũ wothe ũthiĩte kĩgongona-inĩ ona kũngĩkorwo kwĩna mbara ĩrĩkũ ndũkũragwo ndũgũkua ndũgũthira ndũkũhara nake ndũrĩkie we nake Suleimani agĩkiuga atĩrĩ igwe
Angikorwo ni arionanagia ati ni mundu mwagiriru ri angikorwo hatiri rucuiri ona rumwe rwake rungigwa thi no riri angionwo ena waganu ukua ningamutema thina mbere okay tondu ucio muthamaki Sulaimani agikirekania na wando makimuikurukia makimuruta kigongona-ini kiu Adonija akirutwo kigongona-ini kiu nake agithia akinamira muthamaki Sulaimani mundu uria ukumuraga agithia akimuinamirira akimwenyihiria nake Sulaimani akimwira atiri weinukire muthuri muthuri thai uma okwe no tondu wa kigongona muthuri inuka uria gukuragaga inukira mukagu akwira uinuke inuka nigo kinyaga handu kira gigukuraga gigatiga tondu nikiaririo ni kindu kingi kinene niguo ongitengera wingire rugiri rwa State House ona gutengeretio nundu ungihutio ni mundu ongitengerio wingire borithi ona ngikohe mundu gugutengeretie ku mundu ndanyitagwo borithi nicio ikuragia ni atia weka niguo tengerio ongitengera kigongona-ini giki gutire mundu ungikuruta na ndakwira o ona ongitengerio ni auctioneer utengerio ni landlord agukore kigongona-ini ndangikunyita ona borithi cingĩũka ũmũthĩ cikienda Sir James ndũgame haha gũtirĩ mũndũ ũngĩnduta metagĩrĩra ume hau o wakinya nja ya kĩgongona magakũnyita because this is more powerful than anything in the world. Hey. Akimwĩra mũthuri Yuma 53 inuka Ngai arotũma andũ angĩ merwo mainũke nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa matungatĩte nĩ ũndũ wa maruta mao nĩ ũndũ wa magongona mao nĩ ũndũ wa mahoya mao nĩ ũndũ wa mathaithana mao nĩ ũndũ wa magongona nĩ ũndũ wa mathĩnja Ngai arotũma merwo mainũke hamũico hau atĩa nĩ hathira nĩho hau gatirĩ nake Sulaimani akĩmwĩra atĩrĩ wĩinũkĩre na niĩ ndiramũhoera ngũmwĩra mũinũke katũthiĩ mũrĩ ohore inũkai kĩu gĩgũtengeretie inũka na rũhiũ rwaku ũthiĩ nawe ũgagĩtengerie andũ arĩa megũkona nĩ arwaru my sister ũrĩa ũnyandĩkĩire rũcinĩ Joyce, I know you are very shy. You have tried to talk to us. Cancer is not your portion. Na ndoka gũkwĩra kũge my sister thikĩrĩria ka growth kau karagirio thiĩ thibitarĩ ti cancer. I have my sister seated here. Arehutirie araigua ka growth kagirĩtie akome wiki ngima na shaitani aramwĩra nĩ cancer. Is it cancer? Can we tell her it's not cancer? Can we tell her it's not cancer? Don't build cancer in your body. It is not there. Nadakwero, my sister, wainuka. Kira gutengeretie nigiatiga gugutengeria tondu kigongona nigia kuigua ara biashara ciao imatengeretie inukai ara marendaga kuvutwo inukai, you shall not be fired. This is the secret of victory. The altar, the God of the altar, the sacrifices of the altar, the love of God, the love of prayer, the love of serving Him is the secret. Father, in the name of Jesus, I thank you this afternoon. Kuri andu atengerie, kuri andu ahomu, kuri andu amaku, kuri mahetwo warnings, kuri mahetwo letters, kuri mahetwo medical report, kuri mahetwo dismissal letters, kuri maraheo divorce letters,
kuri meritwo mathame haria biashara ciao iri, kuri meritwo mahinge, kuri meritwo ni meguteo, kuri meritwo mirimo yao ndihonagwo, kuri meritwo thina ucio ni permanent, kuri macemanitie na mũrũ wa nyina na Goliath, mundu muraihu muno, mathina maraihu, ciara ni 24, scaring things, kuri mategerete ta Adonija, kira kimatengeretie ni ukiui, namwe magutungatite na indo ciao na hinya wao na mĩĩrĩ yao na family ciao, makaruta magongona mao magagũthĩnjĩra. Adonija nĩ atungatĩte mũno, na nĩkĩo amenyire harĩa angĩcoka nĩ kĩgongona-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe mũteng'erie, na nĩ ndungata yaku toguo Adonija auga, ĩtĩkĩra kũmũhonokia. Na ndoka kũ declare on this altar, let them go free, let them go free. Rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba nene yakĩtwo mũthiringo, harĩa atheru moragĩra makahonoka. Ndagũthaitha arĩa makorĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa moreire nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ wa matindĩka na mahatĩka, ĩtĩkĩra kũmahatũra Ngai wa Adonija. Ũreke mathiĩ magatungate family ciao, magatungate mĩciĩ yao, magatungate mawĩra mao, marohona matũre magocaga rĩtwa rĩaku Ngai wa kĩgongona. Igua ihoya rĩrĩ, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Come and touch the altar. Come and touch the altar. Come with your seed. Uwe huna ama uko nayo. May this altar fight your battles. Can you give me kigogona by Phyllis or something? Usitoke nje. Come with faith. Come with faith. Whether it's financial battle, whether it's spiritual, kana ni molimo wa family waku wa mwere, whatever it is, na maguta me hau no uhutie, you can touch the anointing oil. It is just next to the altar. Awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God
awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Allow me to invite on the altar Bishop Sammy Brown to conclude the service for us. Askofu, utupe baraka. Makofi kwa askofu. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. On behalf of all the leaders of the Church of Priesthood and the Bishop JJ, we do all thank you for Reverend Sir James. Nina Horacio Daigua, Kumara Daberiye, Kohujiri, Daigua. No Horoa Magania, to take care of Gamanigo to. Nitwetikie Ngai na twamukire kirathimo kiu ni tondu Ngai ni atwaririe na njira magegania. Nigwira woe moko maku onutikwa na iguru just wiko guo kuoya kirathimo kia Ngai. Reke ituhoe. Ithuo Mwathani witu Jesu Kristo nitagucokeria ngatho mathaa maya ma miaraho. Tithero Mwathani ni ugutumanite ni undu witu tondu kwi muini wa rwimbo ona kiugo ikauga bare no titu we ni wotuhotanagira watwira Mwathani riria twahota thuna kuria mbere bare ingi igiuka ruhio rwitu rugakorwo kigongona-ini nitwenyitithania na kigongona giki na undu wa sacrifice iria twaruta twitikitie na guku mbere kuria turarora Mwathani ni ugutuhotanira. Andu aya makiinuka nigetha mathie matungate mawira ma wiki ino iroka ndukareke marire maithori makieha no ureke marire maithori magikeno mererie mihinga yothe ingikorwo ikiritwo ni uria muru ni undu ni twamenya ati kuma umuthi ritwa riaku Jehova ni nyumba njake mithiringu aria theru mangetonya kuo matigikinyirika mibango yothe ya ngoma iria arabangite ona road block iria ciothe arekite nigetha atuhingiririe tutigathie kwamukira irathimo citu kana gikeno gitu reke maundu maria meregereirwo ni andu aya Mwathani mweri ugithie guthira makinyanire nigetha magiuka muthenya wa kiumia magigucokeria ngatho ni gukora umuonekeire. Ndamehereria nuks, ndamehereria mikos, ndamehereria kisirani, ndamehereria kugathirwo ati Mwathani makithie gwika maundu maria megwika makiumagara guthie gucaria Ngai witu ndugetikire macoke moko matheri turoigire utongo uria uheanaga ndumagwo ni kiaka kana maithori thutha maithori ndukareke marire na ndukareke kiake magire indo iria mekugia nacio ituike cia kumagacirithia roho wa confusion nitweheria gatagati-ini ka maundu maitu wirigiro wao tuike wa gukinyanira ndamarathimithia na turogire ni ukarathima wira wa moko maitu rathima moko ma o mundu o witu nakio kirigiriro kiria uheanaga igatuma mundu agacire na gucokerie ngatho kiro makinyira gwika gwikirumi kianario ni aria me muoyo na aria makuite ati andu aya matikakinyanira Ngai ni twakieheria
na twamuhorithia thiini wa ritwa rĩaku Ngai na mahoya njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmarathima thiini wa ritwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Mwathani twahoya. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai amen. Tũhũrei Mwathani makobi. Partners all there.